Service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ na kũina rwĩmbo 34 iria njerũ na 25 iria ngũrũ. Jesu tũrathime tũkĩhoya rĩu Tũma ihinda rĩrĩ rĩtuĩke itheru. Tũhe roho waku Ngoro-inĩ citũ hatũingatagĩre watho wa Shaitani. Tũheage hinya tũgĩthiĩ na njĩra ĩrĩa ĩthiaga gwaku kũrĩa kwega. Tũhe ũhoreri ngoro-inĩ citũ, tũma andũ mone tũrĩ ciana ciaku. Ciugo citũ cia gũtũtongoria cikuma Zakaria chapter 4 mũraini wa mũgwanja, nacio cirauga atĩrĩrĩ: we kĩrĩma, we kĩrĩma gĩkĩ nĩwe ũ, o we wĩtũgĩrĩtie mbere ya Zerubabeli, ndũrĩ hingo ũtakanyihio ũtuĩke ta gĩtuamba, nake nĩwe ũkarehe ihiga rĩrĩa rĩa kũrĩkia mwako, o gũkĩanagĩrĩrwo ũhoro warĩo atĩrĩ, thai thai. Rekei tũhoe. Mwathani, twoka mbere yaku Mwathani mahinda maya ma rũcinĩ Mwathani, tũkĩenda gũkuga gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai kĩhoti, wĩ kĩgongona gĩtheru Mwathani, kĩgongona kĩrĩa kiunagaga magongona mangĩ mothe Mwathani. Tũgoka mbere yaku Mwathani tũkĩenda kũhera mehia maitũ Mwathani, marĩa ũngĩkorwo ũgĩtũcukĩra Mwathani, na nĩgetha twakĩambĩrĩria service ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ Mwathani, tũkorwo wĩ hamwe nawe, na igongona rĩrĩa tũgũkũrutĩra Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩtĩkĩrĩka nĩwe, na nĩgetha ũcoke gũtũrathima Mwathani. Mwathani, twagĩkũhoya Mwathani wambĩrĩrie na ithuĩ, tũhe gĩtagatĩ kĩambĩrĩria kĩega, gĩtagatĩ na kĩrĩko, na weka ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci igũcokerere o wega-inĩ wa Mũrũguo Jesu Kristo nĩtwahoya na twetĩkia. Amen. Amen. Ihinda rĩrĩ tũkũigua tũgĩtongorio nĩ praise team gũthathaiya Ngai. Bwana asifiwe. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Nĩ ihinda rĩega rĩa kĩroko kĩa ũmũthĩ, twambararie moko maitũ na nĩgetha twĩre Ngai nĩ agĩrĩire. Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire we, nĩ wagĩrĩire Mwathani, Nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, nĩ wagĩrĩire Mwathani. Nĩ wagĩrĩire Jesu, Nĩ wagĩrĩire Mwathani, nĩ wagĩrĩire, great I am. You are exalted in this altar this morning, O God. We reverence your name, Jesus. You are holy in this altar, O God. You are holy in this altar, Jesus. You are holy, our Father. We reverence you, Jesus. We adore you, O God. You are the great I am, Jesus. We exalt you, Lord. Receive all the adoration, O God. Baba mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũtĩa mwathani nĩ twagũcokeria ngatho nĩ twakũneneia Ngai gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe gũtirĩ na gũtikagĩa mwathani we ũikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene nĩ twagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ mũthamaki nĩ twakwambararia Ngai nĩ twoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ gũkwĩra we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe igũrũ na thĩ mwathani we nĩwe wambararĩte Jehova Ngai we ũtacenjagia ũtagarũrũkaga mwathani nĩ twagũthathaia rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ twakũinamĩrĩra mũthamaki na twauga we wĩ Ngai na gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe wĩ Ngai wa mageganio ũiyũrĩtwo nĩ hinya mwathani we wĩ Ngai wonaga wĩ Ngai ũiguaga na wĩ Ngai ũkaga gwĩka mwathani nĩ twagũtĩĩa rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani na twagũthathaia Ngai Jehova Ngai we warĩ kuo na nĩwe wĩ kuo na nĩwe ũgũtũũra wĩ kuo mwathani nĩ twakwĩra wĩ mwega wĩ mũtheru mwathani wĩ mũnene wĩ mũtugi wĩ mũigua tha Jehova Ngai rĩtwa rĩaku nĩ rĩnene rĩkĩrĩte marĩtwa mothe mũthamaki rĩtwa rĩaku nĩ rĩhonanagia rĩtwa rĩaku rĩkaga magegania Jesu nĩ twagũtĩĩa nĩ twakũinamĩrĩra nĩ twagũthathaia mũthamaki ũrĩ tha gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mĩtũrĩre-inĩ itũ mwathani mũthamaki we ũtũũraga tene na tene nĩ twakwĩnyiihĩria nĩ twagũthathaia ngoro citũ nĩ cia gũtũgĩria ngoro citũ nĩ cia kwambararia mwathani nĩ twaiga wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe wĩ Ngai wa magegania wĩ Ngai wa mwanya na nĩkĩo tũkwĩthurĩire rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra ũgoci amũkĩra riri amũkĩra gĩtĩo mwathani rĩtwa rĩaku rĩrotĩo rĩtwa rĩaku rĩrogocwo rĩtwa rĩaku rĩroneneha Ngai we wĩ Ngai wa Ngai ciothe rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwathani we wĩ Ngai ũrĩ hinya mũno mwathani wĩ Ngai ũrĩ ũhoti mũingĩ Jesu nĩ twagũtĩa tondũ mũgambo waku nĩ wa magegania mwathani rĩrĩa rĩothe wanaria mũgambo waku Jehova kiugo gĩaku kiugaga watũranagia mĩtarakwa ya Lebanoni nĩ twagũtĩa nĩ twakwĩnyiihĩria gatũrũme ka ũnene mũthĩnjĩri ũrĩ tha gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe nĩ twakwĩnyiihĩria nĩ twagũthathaia tũrĩ kĩgongona-inĩ mwathani na nĩkĩo tũiyũire gũka nyũmba-inĩ yaku gũkwĩra ũrĩa ũrĩ mũtheru Ngai gũthera gũthera nĩwe gatũrũme ka ũnene rũcinĩ rwa ũmũthĩ amũkĩra riri amũkĩra ũgoci amũkĩra gĩtĩo mwathani gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe mũthamaki ũrĩ tha gũtirĩ na gũtikagĩa gatũrũme ka ũnene mwathani we wĩ Ngai ndũire mwathani werire Musa wĩ Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene mwathani nĩkĩo twoka gũgũthathaia kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku gĩtheru wĩ Ngai mahinda-inĩ mothe mwathani nĩ twakwĩnyiihĩria nĩ twagũtĩĩa amũkĩra ũgoci mwathani nĩ twoka twĩnyiihĩtie magũrũ-inĩ maku mũthĩnjĩri mwega tũkiuga tũrĩ aiyo na watuona Ngai nĩ tũkwĩtie tũkĩmenyaga na tũtekũmenya mwathani nĩ tũkwĩrĩtie tũgĩka mũthamaki na tũgĩciria Ngai nĩ tũkwĩrĩtie tũgĩteng'era gwĩka ũru mũthĩnjĩri ũrĩ tha no nĩ twoka nyũmba-inĩ na tũkĩrira mehia maitũ Baba tũkĩrira mahĩtia mothe mũthamaki mũnene Ngai nĩ twagũthaitha rũcinĩ rũrũ rwega Ngai ũtũiguĩre tha ũrĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Ngai ũtũtherie na ũtũthambie mehia ma mũthamaki mũnene Ngai marĩa ũngĩtuona namo gatũrũme ka ũnene nĩgetha wĩtĩkĩre gũtũthambia na gũtũiguĩra tha Ngai thuthuria ngoro ici citũ mwathani thuthuria meciria maitũ Ngai na kĩrĩa gĩothe ũngĩona kĩũru thĩinĩ witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ wĩtĩkĩre gũtũtheria na gũkĩrutũrũra mũthamaki mwega Ngai nĩ twerira mehia ma ciana citũ mwathani nĩ twerira mehia ma athuri aitũ Ngai nĩ twerira mehia ma atumia aitũ mwathani arĩa tũciaranĩirwo na tũgetanio nao Ngai nĩ twamerira tũrĩ mbere yaku rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩgetha mawĩtĩkĩra gũtũiguĩra tha Ngai Tũkerira mehia ma kanitha waku Mwathani, tũkerira mehia ma bũrũri mũthamaki mũnene Ngai, tũkerira mehia ma arĩa marĩ in authority Jehova, nĩgetha ũtũiguĩre tha rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Eria waganu witũ wothe Mwathani, eria wĩhia wothe Jehova Ngai, na nĩgetha ũtũtue ciana ciaku Mwathani. May you transform us in wonder by your spirit, O God, nĩgetha tũtuĩke magongona marĩ muoyo mangĩtĩkĩrĩka nĩwe rũcinĩ rwa ũmũthĩ, mangĩhũthĩrwo nĩwe rũcinĩ rwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ thakame ĩrĩa waitire mũtharaba-inĩ Mwathani, ĩrĩa ĩtheragia karekera ũgatũiguĩra tha na ũkariganĩrwo nĩ mehia maitũ. Kiugo gĩaku gĩkauga kũrathimwo nĩ ũrĩa wĩ mehia make nĩ matherie Ngai, na ũkariganĩrwo nĩmo mũthĩnjĩri mũnene. Nĩ tũkenete nĩ kũmenya mehia maitũ nĩ matherie rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na ũgatũtua ciana ciaku Ngai, na ũgatwĩtĩkĩria kũgomana thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ Jehova. Nĩ twauga nĩ wega, amũkĩra ũgociriri na gĩtĩo Mwathani. Nĩ wega nĩ gũtũkuĩra mũtharaba-inĩ Ngai, nĩ wega nĩ gũtũtheria na gũtũthambia Jesu. Amũkĩra ũgoci rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ twoka tũkuĩte ngatho Mwathani, nĩ twoka tũgĩkwĩra nĩ wega Jehova. Arĩa ũtũrutĩte na arĩa ũtũkinyĩtie, nĩ tuonete wega waku, nĩ tuonete wĩhokeku waku Mwathani, nĩ tuonete ũtugi waku mũingĩ Ngai, nĩ tuonete ũgĩtũkua kĩndayaya Ngai, nĩ tuonete ũgĩtũrũĩrĩra mbara nyingĩ Mwathani, iria tũĩ na iria tũtamenyaga Ngai. Nĩ tuoka kuga nĩ wega Baba, nĩ wega nĩ gũtuonia mĩĩrĩ itũ Mwathani, nĩ wega nĩ gũtuonia ngoro citũ Ngai, nĩ wega nĩ gũtũkua na bamĩrĩ citũ Mwathani. Nĩ tuoka gũkwĩra nĩ wega. Amũkĩra ũgoci Baba, amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Nĩ wega nĩ mbura ũturĩirie Mwathani, nĩ tũrenda kuga wĩ mwega Mwathani, nĩ tũrenda kuga nĩ thengio tũrĩ mbere-inĩ yaku Baba. Gũtirĩ Ngai ũngĩũka magegania Mwathani tawe, gũtirĩ ũngĩka maya tiga nĩwe Mwathani. Tiga ũkoretwo Ngai hamwe na ithuĩ Baba, tũtiũĩ kũrĩa tũngĩkorwo tũrĩ Mwathani. No rũcinĩ rwa ũmũthĩ tũrenda kuga nĩ thengio nĩ kũrĩa ũtũrutĩte kũraihu ma Mwathani. Tiga ũkoretwo Ngai hamwe na ithuĩ Baba, no gũkorwo tũngĩrĩ tũthinĩkanĩte Jesu. No nĩ tondũ wa wega na ũtugi waku Mwathani, nĩ tũrenda gũkwĩra wĩ mwega. Thengio Ngai nĩ marĩa ũtwĩkĩte maingĩ. Nĩ wega nĩ kĩo kĩa muoyo kĩrĩa ũtweta rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega nĩ ũhonokio ũtweta rũcinĩ rwega. Nĩ tũrenda kuga nĩ thengio. Amũkĩra ũgoci, amũkĩra riri, amũkĩra gĩtĩo Mwathani, nĩ gũkorwo wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Na rĩu rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tũkire nyũmba-inĩ yaku Mwathani, amwe matitikanĩtie mĩrigo mĩritũ. Mũthamaki we ũhũranaga na ũgatua icoki rĩaku rĩũthũ. Ahũra aya Mwathani nĩgetha mainũke magĩcanjamũkaga magĩkenaga. Aya maikarĩire ibarĩ ciao Mwathani, mahutie nĩgetha moe ibarĩ ciao metware mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya mũthamaki mokire manogete Mwathani, mae kĩhurũko mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Aya mokire matitikĩte bamĩrĩ ciao Mwathani, makuĩre nĩgetha maume magĩcanjamũkaga Ngai, makiugaga nĩ macemanĩtie nawe mwene hinya wothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa makuĩte mabiacara mao Mwathani, mũthamaki ũrĩ thoro maũra mũthamaki mwega, na ũroma icoki rĩaku rĩhũthũ Ngai, nĩgetha mainũke makiugaga nĩ macemanĩtie nawe Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru, wĩ mũtugi, na gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Twaneana kanitha waku mũtheru moko-inĩ maku Baba, ũrauĩtongoria, ũrauĩrĩithia mũrĩithi mwega. Matingĩotara matongoragia matarĩ nawe Ngai, kũrĩa guothe ũinamagĩrĩrwo ũgĩteithio we ũrĩ Ngai, ũkĩambarario na ũkĩneneio mũthĩnjĩri mwega. Ũrocemania na ndungata ciaku Ngai, ũromaitĩrĩria Roho waku mũtheru Mwathani, nĩgetha mathiĩ Jehova Ngai na magĩkũgocaga na manararo na roho thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twagũtĩa mũno Ngai, nĩ twagũcokeria ngatho Baba, gũtirĩ ũngĩ ũhana tawe mũthamaki mwega. Arĩa tũkinyĩte ta kanitha kuohete guoko gwaku, arĩa tũkinyĩte ta bũrũri kuohete guoko gwaku Mwathani, ona bũrũri witũ twauambararia na kũrĩ we Mwathani, gũtirĩ ũndũ ũkũremaga gatũrũme ka ũnene. Mothe nĩ mahotekekaga kwa wega kũrĩ arĩa makwendete Ngai na rĩu bũrũri witũ wĩ moko-inĩ maku Mwathani. Kenya belongs to you, dear Father, na nĩkĩo twoya that you may take full control, dear Lord. Kũrĩa guothe kumaga rũhuho kona ciothe inya Ngai, oya ithenya rĩaku nĩgetha wĩgocithie Mwathani. Oya ithenya rĩaku Roho Mũtheru wa Ngai thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nĩgetha wĩgocithie mũthamaki mwega, nĩgetha tũrũĩrĩre mbara ici ciĩ mbere itũ Mwathani, nĩgetha woe ithenya rĩaku wĩgocithie mũthĩnjĩri mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Arĩa marĩ ũtongoria-inĩ matingĩhota ũtarĩ hamwe nao. Ndametĩria wako waku wa magegania Ngai, ndametĩria hinya wa magegania thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maiyũrĩrĩrie na wega waku Baba, maiyũrĩrĩrie na gĩkeno gĩaku Ngai, matongorie mũthamaki mwega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũnene, wĩ mũtugi na ũrĩ mũigua tha Baba. Maũndũ mothe me moko-inĩ maku gatũrũme ka Ngai, tũtingĩhota tũtarĩ nawe Mwathani. Na rĩu kanitha ũyũ wa Karatina twawĩheana moko-inĩ maku mũthamaki, tũtingĩhota gũkinyũkia tũtarĩ nawe, tũtingĩhota Mwathani tũtarĩ na Roho waku mũtheru Ngai. Nĩkĩo twambararia moko maitũ na igũrũ Mwathani, as a sign of surrender before you, dear Lord, tũkiuga tũtingĩhota tũtarĩ nawe. Oya ithenya rĩaku Mwathani, ũtũrĩithie, ũtũtongorie, ũtũhe hinya Mwathani, ũtuonererie njĩra ciaku theru na thingu Ngai, na nĩ tũgũcirũmĩrĩra tondũ we wĩ Ngai. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Ona parish ĩno twamĩneana moko-inĩ maku Mwathani, nĩ twahoya gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ Ngai, nĩ twahoya wega waku ũtwarane na ithuĩ, nĩ twahoya ũtugi waku ũtwarane na ithuĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrenda kũneana mũthamaki mwega the parish minister Mwathani, tũkamũneana guoko-inĩ gwaku kũiyũrĩtwo nĩ tha, ndangĩhota atarĩ nawe. Mũiyũrĩrĩrie Mwathani, iyũrĩrĩria oda ciothe Ngai, ikundi ciothe Mwathani, tũtingĩhota tũtarĩ nawe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Na rĩu nĩ tũkire Mwathani, nĩ tondũ nĩ tũbatarĩtie kũrĩanĩra nawe Baba, nĩ tũbatarĩtie kũnyotorwo nĩwe Ngai, kũhĩtũkĩra kiugo gĩaku kĩrĩ muoyo Mwathani. Rĩithia ngoro ici, nĩ ndagũthaitha Ngai, rĩithia aya Mwathani mokire na ngoro ikũnyoteire, rĩithia aya Mwathani mokire mũthamaki mwega makũbatarĩte Ngai. Cemania na ithuĩ mũthamaki mũnene Ngai, reke kiugo gĩaku kĩgĩe na andũ thĩinĩ wa ngoro citũ, ũtũkanie Mwathani, ũtũrĩithie Jehova Ngai, ũtwĩre ũrĩa ũngĩenda na ithuĩ mũthamaki mwega, na twĩrĩnde gũkũhombe Jehova Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũtheru Mwathani na wĩ mũtugi. Maũndũ mothe tũgwĩka mũthenya wa ũmũthĩ twamarekereria gũkorwo-inĩ gwaku Ngai, nĩgetha take full control ya maũndũ mothe Mwathani. Tũtingĩhota na hinya witũ Mwathani, no nĩ twahoya gũkorwo gwaku hamwe na ithuĩ Jehova, nĩgetha take full control mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩgetha tũkiuma thĩinĩ wa mĩrango ĩno Ngai, tume tũrathimĩtwo, tũtugĩtwo na tũgekwo wega nĩwe Ngai, tũkũmenye mũno, tũgũtaũkwo na tũkwende Ngai thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ twerekereria na kũrĩ we Mwathani, nĩ tweneana na kũrĩ we mũthamaki mwega. Oya ithenya rĩaku nĩgetha wĩgocithie Ngai, oya ithenya rĩaku nĩgetha wĩgocithie Baba thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Maũndũ mothe twamaneana na kũrĩ we, harĩa hothe makũruta wĩra kĩgongona-inĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, twahoya presence yaku ĩtwarane na ithuĩ Ngai, na tũkiuma thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ Mwathani, tume tũrathimĩtwo nĩwe gatũrũme ka ũnene thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Wĩ mũnene Mwathani, wĩ mũtugi, ũrĩ mũigua tha, gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe. Thank you Baba, tondũ nĩ ũtũiguaga. Thank you Mwathani, tondũ nĩ ũcemanagia na ithuĩ rĩrĩa rĩothe twanagũkaĩra, wanatũgiria maithori Mwathani, ona wanatwĩka wega Ngai. Nĩkĩo tũrauga gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe na gũtikagĩa Baba. Amũkĩra ũgoci Mwathani, tondũ presence yaku ĩ hamwe na ithuĩ. Thank you Roho Mũtheru wa Ngai, cera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, cera thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ twaregana na mahinya mothe ma ngoma, mawara mothe aceraga nĩgetha atũhĩngĩcithanie. Nĩ twaregana na mahinya mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, na tũkaria thakame thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Reke gĩtigakorwo kĩgongona ta kĩrĩa twanamenyera Mwathani, no reke gũkorwo gwaku gũkorwo hamwe na ithuĩ Jehova, nĩgetha tũkũmenye mũno Ngai, tũgũtaũkwo nĩwe Jehova Ngai, na tũkwende mũno Mwathani. Nĩ twagũtĩa, nĩ twakwĩnyihĩria, na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twahoya, twetĩkia, nĩ twacokia ngatho. Ithe witũ ũrĩa ũrĩ igũrũ. Rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo. Ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũtheri citũ cia gũtũigana, na ũtũhere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ihinda rĩrĩ nĩ rĩa kũgoca Ngai na nyĩmbo, na tũkwambĩrĩria nĩ gĩkundi gĩa kwaya, tũcokererwo nĩ Oblast Youth Group. Mwenye dhambi unaitwa naye mkombozi wetu, anabisha kwenye moyo wako. Mkombozi wetu. Mwenye dhambi unaitwa naye, Mkombozi wetu. anabisha kwenye moyo wako. Mkombozi wetu. Aliteswa, Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye anayetuita mkombozi wetu. Aliteswa, Aliteswa msalabani, akafa kwa ajili yetu. Ndiye Matirĩ ready, arimũ othe a Sunday school. Arimũ othe a Sunday school. Praise team na marĩkia matũtongorie na mass choir. Mwaka wa urejesho, ni mwaka wa urejesho. Mambo, mambo yabadilika, mambo, mambo yabadilika. Hey, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Hey, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Hey, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Ni mwaka wa urejesho, ni mwaka wa urejesho. Mambo, mambo yabadilika, mambo, mambo yabadilika. Hey, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Hey, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Hey, naona mambo yakibadilika, yabadilika kwa wema wako. Mambo yabadilika, mambo, mambo yabadilika. Walio chini sasa naona wakiinuliwa, walio nyuma sasa naona Waliolia sasa machozi yanapanguzwa, kwani huu ni mwaka wa urejesho. Huu ni mwaka wa urejesho. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. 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 Majina yaenda kubadilika. Majina yaenda kubadilika. Wanaoitwa tasa naona wakitwa mama, wanaodharauliwa naona heshima zao, wanaoitwa duni sasa wanainuliwa, walio peke yao waenda pata wachumba, kwani huu ni mwaka wa urejesho. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. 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 Tukuite nani wewe? Naitwa Mbarikiwa, naitwa nani wewe? Naitwa Mbarikiwa. Tukuite nani leo? Naitwa Mbarikiwa. Tukuite nani leo? Naitwa Mbarikiwa. Ni mwaka wa urejesho. Huu ni mwaka wa urejesho. Na mambo yabadilika. Naitwa Mbarikiwa. Tukuite nani wewe? Naitwa Mbarikiwa. Tukuite nani wewe? Naitwa Mbarikiwa. Mambo, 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 mbarikiwa. Mambo, mambo yabadilika, mbarikiwa. Mambo, mambo yabadilika. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. Naona mambo yakibadilika. Yabadilika kwa wema wako. Tũthiĩte wega ihinda rĩrĩ rĩrakwanĩrĩrwo maũndũ marĩa mekuo nĩ registrar. Mwathani agocwo. Mwathani aheo goci. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Rĩtwa rĩakwa nĩ Elizabeth Ngĩma wa Mũce. Yesu nĩ mwathi na nĩ mũhonokia wakwa. Nĩ ndĩroya mweke ũyũ ndĩmũnyite ũgeni inyuothe thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩa Ngai. Mũigue mwĩ karibu mũno tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno na tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai witũ. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Nĩ kũnyita ũgeni arĩa othe mokĩte marĩ ageni, nĩ manyite ũgeni na njĩra ya mwanya, ndĩmorie marũgame nĩgetha tũmageithie na tũmamũkĩre na njĩra ya mwanya. Ageni othe nĩmetĩkĩre kũrũgama. Twĩna ageni aingĩ, nĩ ngũ request deacons mamageithie. Mũigue mwĩ karibu mũno thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ gĩa Karatina PCA, tũgĩtungatĩrwo nĩ Ngai twĩ hamwe. Ngai amũrathime nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra gũka na mwĩke wega. Angĩkorwo mwĩ gũkũ gũikara, ngũmũria na gĩtĩo mwĩyandĩkithie thĩinĩ wa wabici itũ. Ũgũkora secretary hau na nĩegũkwandĩka waumĩra mũrango ũyũ, wabici ĩrĩ na hau mbere. Angĩkorwo ũrĩ gũkũ o ũmũthĩ, twagũtũma na ngeithi cia wendo wa Mwathani nĩ kũrĩa ũfellowshipaga. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Tũma appreciate magĩikara thĩ. Ngũnyita ũgeni arĩa maratwĩrora ng'enda-inĩ, mere me karibu mũno thĩinĩ wa service ĩno, maigue nĩ mamũkĩrĩtwo na njĩra ya mwanya, magĩthikĩrĩria kuma kwĩ Mwathani mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngũnyita ũgeni mũtungatĩri witũ mũthenya wa ũmũthĩ, karibu mũno thĩinĩ wa Karatina, tũkwendete na nĩ tũkenaga rĩrĩa twakuona. Ũigue karibu mũno ũgĩtũhe ndũmĩrĩri ya Mwathani o ũrĩa agũtũmĩte. Tũ appreciate mũtungatĩri witũ. Tũkũnyita ũgeni group on duty nĩ parish church school teachers, nĩmokire tene na nĩmokire na magemia kĩgongona gĩkĩ. Ngai amũrathime mũgĩtungata na atungatĩre ngoro cianyu ona mawĩra manyu na kũrĩa guothe mũrĩthiaga. Tũma appreciate rĩngĩ. Group on duty next Sunday nĩ deacons, nĩo magatungata service ya gĩthũngũ na presbytery nĩ koerera thĩinĩ wa Kikuyu service. District fellowships, district citũ igacemania ta ũũ mũthenya wa Wednesday, Shalom magacemania Shalom Clouds kũrĩa Mũthua Rento 5 p.m. Neema onao magacemania mũthenya ũcio wa Wednesday mũciĩ kwa Jane wa Mbura ũrĩa ũikaraga New Lakasa building second floor hakuhĩ na Rũgũrũ stage 4:45 p.m. Thursday twĩna district ya Macedonia magacemania gũkũ kanitha-inĩ 4:45 p.m. Emmanuel mũthenya ũcio wa Thursday magacemania mũciĩ gwa Carol Fore ũrĩa ũikaraga Ragati opposite kanitha wa Independent. Friday twĩna district icio Jordan Baraka na Jerusalem magacemania gũkũ kanitha-inĩ o hamwe na district ya Peniel. Shunem magacemania mũciĩ gwa Zainabu Mũteithia ũrĩa ũikaraga opposite kanitha-inĩ, building ĩtagwo Blessed House at 4:45 p.m. Ũtugi magacemania mũciĩ kwa Mary Mũhĩndĩ ũrĩa ũikaraga harĩa Gachũgũ Lakefila, hakuhĩ na Lakefila 5 p.m. Tumaini magacemania AP Chapel kũrĩa Brewery at 4:45 p.m. Bethlehem magacemania mũciĩ kwa Agnes Guju Gĩcere kũrĩa gĩa Kairũ Rahisi building opposite former Gachũgũ kindergarten na nĩ 5 p.m. Nĩ gũgakorwo na all men fitness and mentorship 10 kilometer walk mũthenya wa mweri 22 April 2023. Thutha ũcio nĩ magakorwo na team building exercises na empowerment seminar, na thutha ũcio nĩ makarĩanĩra. Charges cia men nĩ 2000 per head, na anake anini kuma mĩaka 14 nginya 22 nĩ mekũrio maregister na 200 shillings. Na mararegister na kũrĩ patron wao wa PCMF Elder Macharia. Aciari nĩ marorio na gĩtĩo metĩkĩre kũrĩhĩra ciana icio, na nĩgetha makagĩa na ũhoro wa mentorship na aciari ao na arĩa makĩrĩ igũrũ rĩao thĩinĩ wa mĩaka mũthenya ũcio. Nĩ ngũthoma kĩmenyithia kĩ haha kĩa kuma Kirimara West Presbytery kwanĩrĩra ũhoro wa kwamũrwo kwa mũtungatĩri, nĩkĩo ordination. Kuona atĩ Kirimara West Presbytery nĩ mamenyithirio nĩ komiti ya gũtũmwo kwa atungatĩri atĩ Reverend Joyce Matheka Mbũgua, mũtungati wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa andũ a parish, nake agĩtĩkĩra ũguo. Ona Presbytery ya Kirimara West ĩgĩtĩkanĩria onayo. Na kuona atĩ Kirimara West Presbytery nĩ etĩkĩrire atĩ Reverend Joyce Matheka Mbũgua nĩ eharĩirie wega atuĩke mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, na ĩgĩtua atĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmwamũra atuĩke mũtungatĩri mũthenya wa mweri 2 April 2023. Nĩ gũkwanĩrĩrwo atĩ akorwo kwĩna mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ mĩikarĩre kana wĩtĩkio wa ũcio ti Reverend Joyce Matheka Mbũgua ũngĩgiria atuĩke mũtungatĩri, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Kirimara West Presbytery ĩrĩa ĩkagomana PCA Karatina Parish, Karatina Church mũthenya wa kiumia mweri 2 April 2023 thaa 4 cia rũcinĩ oimbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩgathiĩ na mbere kũmwamũra, nĩgathiĩ na mbere kwamũra mũtungatĩri ũcio ti Reverend Joyce Matheka Mbũgua. Nĩ watho wa Kirimara West Presbytery, signed Reverend David Chege. No ũndũ wa ũhoro ũcio tũgakorwo na special service mũthenya ũcio wa Sunday nĩ ũndũ wa ordination ĩyo ya Reverend Joyce, na nĩ mũkũrio na gĩtĩo mũgoka kũ grace the occasion, nĩ tondũ nĩ ndungata ya Ngai hamwe na ithuĩ. Na service citũ nĩ tũricendurĩte English service, tũkauga tũkamĩambĩrĩria thaa 1:30 ya rũcinĩ tũkinyie thaa 3, nayo main service ya Gĩkũyũ tũkamĩambĩrĩria thaa 4. Nĩ tũgakorwo na Thanksgiving service mweri 16 April 2023 ya gũcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twĩkĩte, na tũgĩcokagia ngatho bamĩrĩ citũ ona maũndũ mangĩ Ngai atũrathimĩte namo. Nĩ tũracokia ngatho as LCC nĩ tondũ wa inyuĩ inyuothe nĩ mwetĩkĩire gũthiĩ home church mũthenya wa Sunday, na target ĩrĩa twahetwo gũtirĩ district ĩtakinyirie, koguo moe ngatho icio, na nĩ ngũria na gĩtĩo wĩhũrĩre rũhĩ nĩ tondũ nĩ warĩ part ya district service. Ngai amũrathime na amuongerere. Kuma Karatina Law Court kana igoti rĩa Karatina nĩ rĩratũmenyithia atĩ mena indo menacio, cash bill, financial assets na court deposit iria ita ene matagĩrĩte. Nĩ ũkũrio na gĩtĩo ũngĩkorwo nĩwe mũndũ ta ũcio ũngĩkorwo atagĩrĩte indo ciake, etĩkĩra gũthiĩ kũu igoti-inĩ wabici na nĩgetha anengerwo indo icio ciake before kana mweri 29 wa gatatũ 2023. After that nĩ mekũrio matikae gũcokera indo icio nĩ tondũ hau nĩho deadline ĩrĩ. Na no ũhũre thimũ 0782 51 65 25. Nĩ kũmenyithia atĩ nĩ gũgakorwo na clinic ya disability kana andũ arĩa mena mawathe mũthenya wa Saturday nĩ weroka 1st April 2023. Mũkorio mũkarehe ciana. Nĩ clinic ĩrakoretwo ĩgĩthiĩ na mbere, ĩrakoretwo yambĩte gũtiga gũthiĩ na mbere kuma hingo ya COVID, na rĩu nĩ tũmĩrurumũkĩtie o mweri rita rĩmwe mũthenya wa Saturday. Koguo ĩno ĩgakorwo Saturday 1st April 2023. Angĩkorwo nĩ wĩ mũndũ ta ũcio kana mwana ta ũcio wĩna disability, physical disability, wĩtĩkĩre kũmenyithia ũcio ũngĩ nĩgetha ciana icio igatuĩka cia gũtungatĩrwo mũthenya ũcio wa Saturday, na nĩ kwambĩrĩria mathaa ma rũcinĩ. Appreciation, family ya Elder, late Elder Lydia Wamae nĩ mara appreciate ũrĩa mũratĩkĩrire kũma support hingo ĩyo maratigĩtwo nĩ ũmwe wao, makauga Ngai amũrathime na amwĩke wega na muongerere indo kuma mĩhuko yanyu muonage cia gũtungata wĩra-inĩ wa Ngai. Nĩ macoketie ngatho na bahasha ya 5000 shillings. Mũndũ ũngĩ ũcoketie ngatho nĩ Michael Mũriũki Ngibũ-inĩ, acokeirie Ngai gwake ngatho nĩ tondũ wa kũmũhe wa kũmũhonia hingo ĩrĩa ararĩ mũrwaru, na akahe kanitha bahasha ya ciringi 10,000. Ngai amũrathime na amwĩke wega tũgĩthiĩ kũigua kiugo gĩake. God bless you so much. Rekei tu appreciate registrar. Asante nĩ ũndũ wa gũtwanĩrĩra wega maũndũ macio mothe. Nĩ tũkwenda kũria ciana cirehwo, nĩ ihinda rĩa ciana nĩgetha tũgĩe na ũhoro wa kũmahoera. Rĩrĩa theru makaingĩra, rĩrĩa theru makaingĩra, Ngai nĩ ngwenda ngakorwo rĩrĩa theru makaingĩra, na makĩrwo makĩrwo nĩ mwatoria, nĩ mwatoria, na makĩrwo nĩ mwatoria. Haleluya. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo ho na makĩrwo nĩ mwatoria, na makĩrwo, na makĩrwo hurokai, hurokai, na makĩrwo hurokai, hurokai. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩrwo hurokai, magĩkĩrwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe, thũmbĩ mĩtwe, magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe. Haleluya. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo magĩkĩrwo thũmbĩ mĩtwe mĩtwe, na makĩina na makĩina haleluya, haleluya, na makĩina haleluya. Haleluya. Ngai nĩ ngwenda ngakorwo na makĩina haleluya. Asante sana. Tũrũgamĩtie oro ũguo nĩ tũkumbũra ũrĩa twĩtĩkĩtie. Nĩ njĩtĩkĩtie Ngai Ithe witũ mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Ponto Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kwa ngoma. Mũthenya wa gatatũ nĩ ariũkie, akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikaire guoko kwa ũrĩo kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akoima kũu oke gũkũ acirithia arĩa me muoyo na arĩa makuĩte. Na ningĩ nĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru mũgathoriko, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Rekei tũhoe. Awa mũthingu, nĩ twakira ki mbere yaku kĩroko gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia nĩ ũndũ wa kĩrathimo gĩa ciana kĩrĩa ũtũrathimĩte nakĩo mũthenya wa ũmũthĩ. Na makĩria mwathani, ciana ici cigoka thĩinĩ wa nyũmba yaku, na nĩgetha mwathani makorwo magĩthomithio nĩ arimũ ao. Nĩ thengio mwathani, tondũ we nĩwe warathimire aciari na ciana ici, ona ningĩ we nĩwe ũmatũrĩtie nginya harĩa mwana o mwana akinyĩte. Twĩna gĩtũmi gĩothe gĩothe gĩa gũkwĩra nĩ wega mwathani, ngumo na ũgoci irogũcokerera. Kĩrĩa ciana ici cirĩendaga mwathani, gĩgĩa kũrĩo, gĩgĩa kũnyuo, gĩgĩa kwĩhumba, kana nĩ thayũ, kana nĩ gĩkeno, kana nĩ nguo, kana nĩ gĩthomo, mwathani nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmahe, nĩ gũkorwo mwathani nĩ ũmendete. Tũrania hamwe nao mahinda marĩ mothe, nĩ twagũthaitha. Rĩu ningĩ mwathani nĩ tũkwenda gũkũria ũririkane aciari, na ũthiĩ na mbere na kũmarathima na njĩra nene, kũmaramĩria mĩhaka o harĩa mũndũ arutaga wĩra wake. Mwathani ũmũkinyĩrie wega waku na kĩrathimo gĩaku, na nĩgetha onage kĩndũ gĩa kũrathima ciana ciake nakĩo. Na we koguo mwathani, ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Nĩ kũrĩ na ciana ingĩ ciĩ thĩinĩ wa high school me boarding, nĩ kũrĩ angĩ mwathani me thĩinĩ wa universities na colleges, othe twamaneana gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩtha, nĩgetha mwathani ũmacerere na ũmarathime, ona ũikaranie hamwe nao. Nĩ tũramenya kwĩna challenges nyingĩ ciragĩa na rita rĩa gũka na kũmakora. Mwathani ũka na ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Nĩ thengio, nĩ thengio mwathani, gũtirĩ Ngai ũhana tawe. Ũka na ũrathime ciana ici, ũka na ũrathime aciari, ũka na ũrathime arimũ, ũka na ũmeke wega thĩinĩ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Mbarikiwe mnaporudi darasani. Turenda kwĩharĩria nĩ ũndũ wa irio cia mwathani. Tũkwenda tũgĩe na ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai, twĩre mwathani atũtherie na atwamũre. Asante sana. Endwa akwa, tondũ rĩu nĩ twatua kũrongoreria ngwatanĩro ĩrĩa theru ya mwĩrĩ wa Kristo na thakame yake rĩ, nĩ twambe twĩririkanie ũrĩa mũtũmwo Paulo aringĩrĩirie andũ othe mambe methuthurie matanarĩa mũgate ũyũ na matananyuĩra gĩkombe gĩkĩ. Ndĩrenda tuoe ndagĩka ĩmwe mbere ya mwathani, tũmwĩre tu atũrekere mehia maitũ mothe marĩa angĩtũkora twĩ namo mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũgĩthengerera mwĩrĩ-inĩ wake na thakame-inĩ yake, tũkorwo tũrĩ andũ atheru kũna. Jesu oigire atĩrĩ, mũriũ nĩ woherwo mehia maku. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ gĩgatũma ndĩmũingate. Niĩ nĩ niĩ mũgate wa muoyo. Mũndũ ũkĩte kũrĩ niĩ ndakahũta, na mũndũ wĩhokete niĩ ndarĩ hingo akanyota. Niĩ ndokire nĩgetha andũ magĩe muoyo na magĩe naguo mũno. Rekei tũhoe. Tũtingĩenda gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku, we Mwathani wĩiyũirwo nĩ tha, tũkĩhoka ũthingu witũ, no makĩria tũkwĩhoka tha ciaku nyingĩ o iria itangĩgerereka. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra gũtũma tũrĩe mwĩrĩ wa mũrũguo mwende, ona tũnyue thakame yake mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, o ũrĩa ũngĩtũma tũtũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, nake atũũre o taguo thĩinĩ witũ. Na twahoya ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, amen. Na rĩu endwa akwa, iguai ciugo cia gũtwĩra ũrĩa thakaramendi ĩno ya irio cia Mwathani yambĩrĩire kũrutwo, o ta ũrĩa ciandĩkĩtwo nĩ Paũlũ atĩrĩ: niĩ nĩ ndamenyithirio nĩ Mwathani ũhoro ũrĩa ndamũkinyĩirie inyuĩ, naguo nĩguo ũyũ, atĩ Mwathani Jesũ ũtukũ ũrĩa akunyanĩirwo nĩoire mũgate, na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra, akiuga atĩrĩ, ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũkũneanwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩguo mũndirikanage. Ningĩ o ũndũ ũmwe, irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe akiuga atĩrĩ, gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Nĩgũkorwo rĩrĩa rĩothe mũkũrĩa mũgate ũcio rĩ, na mũkanyuĩra gĩkombe kĩu rĩ, nĩ kumbũra mũkumbũra ũhoro wa gũkua kwa Mwathani o nginya hĩndĩ ĩrĩa agoka. Na ithuĩ rĩ, nĩguo ũndũ ũyũ wa thakaramendi wĩkwo wega rĩ, ta ũguo Jesũ onanirie, nĩ twĩke o ta ũrĩa wekire, ta ũrĩa Mwathani Jesũ oire mũgate ũtukũ ũcio akunyanĩirwo, nĩ nguoya indo ici, nĩ nguoya mũgate, ona ningĩ nĩ nguoya ndibei, na ta ũrĩa we mwene ahoire na agĩcirathima, rekei na ithuĩ tũgĩe na ũhoro wa kũhoya Ngai. Roriai ngoro cianyu na igũrũ. Ĩ Ngai ithe witũ, tũiguagĩra tha na ũgatwenda, tũma roho waku mũtheru atũtongorie rĩu tũgĩgũcokeria mũhera. We Ngai wa tene na tene, nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocagwo mahinda mothe ona kũndũ guothe, amu we nĩ ũtũire kuma o tene hingo ĩtarĩ kĩambĩrĩria. Mĩũngũrũro we wiki nowe wombire igũrũ na thĩ ona kĩrĩa gĩothe gĩkuo. Mĩũngũrũro yothe ya igũrũ ĩtũire kũgocaga hingo ciothe, ĩkĩanagĩrĩra, ĩgĩkũinagĩra na ĩkiugaga, gũthera rĩ, gũthera rĩ, gũthera nĩ Mwathani Ngai mwene mbũtũ cia ita, igũrũ na thĩ kũiyũire riri waku. Ũrogocwo we Mwathani wĩ igũrũ mũno, hosana igũrũ o igũrũ. Kũrathimwo rĩ nĩ ũrĩa ũgũka na rĩtwa rĩa Mwathani, hosana igũrũ o igũrũ. Tũthiĩ na mbere na mahoya. Ona ithuĩ ithe witũ arahũra ngoro citũ twagũthaitha, nĩgetha tũkũgoce ona ithuĩ na ngoro yothe nĩ ũndũ wa mawĩra maku manene marĩa ũrutĩte, ningĩ nĩ ũndũ wa iheo ciaku njega ciothe iria ũtũire ũtũitũrũragĩra. Mbere iheo iria ingĩ ciothe twakũgoca nĩ ũndũ wa mũrũguo mwende mũno ũrĩa warutire nĩgetha andũ makorwo ũru-inĩ nĩwe. Twakũgoca nĩ ũndũ wa gũciarwo gwake gũtheru agĩtuĩka mũndũ, na tondũ wa mũtũrĩre wake mũkinyanĩru gũkũ thĩ, ningĩ tondũ wa mĩnyamaro yake ona gũkua kũrĩa tũkuĩrĩire, ona tondũ wa kũriũka gwake, ona ũhoro ona ũhotani ũcio ahotire ũhoro wa mehia naguo, ona akĩhota gĩkuo. Na twakũgathĩra kũheanwo kwa Roho Mũtheru na kĩĩranĩro kĩrĩa twĩrĩirwo kĩa ũrĩa Mwathani agacoka rĩngĩ na riri. Tondũ wa maũndũ macio ithe witũ rĩ, na tondũ wa ũrĩa Mwathani Jesũ we mwene athanire, nĩkĩo tũkuonania rĩu kĩririkania gĩake ũcio ũtũmĩte twamũkĩrwo nĩwe. Twagũthaitha twĩnyihĩtio mũno atĩ tũikũrũkĩrie Roho waku Mũtheru, nacio iheo icio tũhete citũigĩte mbere yaku tũrathimĩre cio na makĩria ũtwamũrĩre, nĩgetha mũgate ũyũ tũkũwenyũra ũtuĩke wa kũgwatanĩra mwĩrĩ wa Kristo harĩ ithuĩ, nakĩo gĩkombe gĩkĩ tũkuoya gĩtuĩke gĩa kũgwatanĩra thakame ya Kristo, nĩguo tũkĩiyũkie indo ici rĩ, tũtuĩke nĩ mwĩrĩ wake tũkũrĩa na nĩ thakame yake tũkũnyua, mũrĩre na mũnyuĩre ũrĩa wa wĩtĩkio, na nĩguo tũtũũre thĩinĩ wake mĩndĩ na mĩndĩ, onake atũũre o taguo thĩinĩ witũ, nake arogocagwo o hamwe nawe ithe witũ na Roho Mũtheru tene o nginya tene, amen. Rĩu nĩ tũgwĩka o ta ũrĩa Mwathani witũ Jesu Kristo Atuathire na agĩtuonereria tũgekaga o tũkĩmũririkanaga, tondũ we o ũtukũ ũcio akunyanĩirwo nĩoire mũgate na arĩkia gũcokeria Ngai mũhera akĩwenyũra akiuga kei mũrĩe. Ũyũ nĩguo mwĩrĩ wakwa ũneanĩtwo nĩ ũndũ wanyu, ĩkagai ũũ nĩgetha mũndirikanage. Kanitha tuge amen. Ningĩ no taguo irio ciarĩkia kũrĩo akĩoya gĩkombe na akiuga gĩkombe gĩkĩ nĩkĩo gĩa kĩrĩkanĩro kĩrĩa kĩerũ kĩhingĩtio na ũndũ wa thakame yakwa, ĩkagai ũũ hĩndĩ ciothe rĩrĩa mũrĩkĩnyuagĩra nĩgetha mũndirikanage. Kanitha nĩ tuge amen. Thayũ wa Mwathani Jesu Kristo ũrogĩa na inyuĩ. Ũkai mũrĩe na mũnyue mwĩrĩ na thakame ya Jesu Kristo na njĩra ĩyo ya wĩtĩkio. Wazee wa kanisa, karibuni. Praise in worship. Ina hinya monene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya mũnene thakame-inĩ ya Jesu, kwĩna hinya mũnene. Asante sana. Karibuni katika meza ya Bwana. Arĩa mekwenda kũhũthĩra special, the special one will be on this table. This table, special one. Karibuni katika meza ya Bwana. Tuheo rwimbo. Iho Twanyiha harĩ we Ngai kĩgongona-inĩ gĩaku nĩ ũndũ wa wega ona ũthingu waku Ngai, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũguo tũmenyereire, ona tũgĩgũcokeria ngatho nĩ irathimo ciaku, makĩria tũgĩgũcokeria ngatho nĩ kĩheo kĩnene gĩa kũruta muoyo waku Ngai na nĩgetha tũgae muoyo. Wega Mwathani nĩ ũndũ wa ihinda rĩu rĩega rĩa gũkorwo tũkĩgwatanĩra nawe igongona-inĩ rĩrĩa irio cia Mwathani. Twahoya ũguo twĩtĩkĩtie nĩ ũratũigua o thĩinĩ wa Kristo Jesu Mwathani witũ. Amen. Amen. Tũrũgamĩte oro ũguo ũrĩa mwene inyuĩ ti inyuĩ ene, nĩ ũndũ nĩ kũgũrwo mwagũrirwo na mũkĩrutĩrwo thogora. Tondũ ũcio rĩ, maũndũ ma mĩĩrĩ yanyu gocithagiai Ngai namo. Jesu oigire atĩrĩ, wega wakwa nĩguo gũkũigana, ũrĩa wa gũtorania we nĩngamwĩtĩkĩria aikarĩre gĩtĩ-inĩ gĩakwa kĩa ũnene hamwe na niĩ, o ta ũrĩa niĩ na niĩ ndatoranirie na ngĩikarania na Awa gĩtĩ-inĩ gĩake kĩa ũnene. Kanitha nĩ tuge amen. Tũikare thĩ. Twarĩkia gũikara thĩ, nĩngwendaga kuga arĩa maragĩtongoria nĩ moke haha mbere rĩu. Hena mũirĩtu wĩ gũkũ, ndiũĩ kana nĩ okire, etagwo Peris. Where are you, Peris? Kuja haraka, kuja haraka, tembea tu hapa haraka haraka. Mũirĩtu ũcio ũroka harĩa nĩ ũmwe wa dancers Yo Blast ĩrĩa ĩkoragwo gũkũ, arĩa makoragwo makĩdance gũkũ, na mũndũ ũgwĩtwo Peris, sema tu jina lako watu hawa wakusikie, wanaonaga tu ukidance hawajui. Haya, tuambie jina. Mwathani agocwo, Mwathani agocwo rĩngĩ. Njĩtagwo Peris Waitherero Mwangi, ndĩ mũhonoku na ngĩenda Jesu. Asanti sana. Ũcio Peris nĩ akoragwo akĩdance gũkũ, na ĩyo nĩyo ĩtagwo crew, kana mũmwĩtaga atĩa? Noguo ĩ nĩyo yo Blast, nĩ wacio makoragwo makĩdance, na tondũ nĩ tũmwĩtire mwaga gũkorwo kuo tũtiramũhe rwĩmbo, tũtiramũhe rwĩmbo, no ndĩrenda kũ introduce tondũ nĩ ndĩramenya no nginya mũngĩrũgama na mũndũ wanyu kana ũmwe wanyu. Peris ena mami mũrwaru. Peris, she has a mother who is a nĩ arendeka mbeca nyingĩ nĩgetha atuĩke wa kũrigitwo, na nĩ arenda around 200,000 na matirĩ na ũhoti, matirĩ na ũhoti, na nĩkĩo okĩte na agatũkora na agatũhoya tũgĩe na ũhoro wa kũmũ-support. No tondũ nĩ tũrenda tũkamũ-support wega, tũtikwenda gwĩka second collection ũmũthĩ, na tũtikamĩka next ũgoka mwĩharĩirie. Nĩ tũgakorwo twĩna second collection ĩrĩa tũga-support mũirĩtu ũyũ, na tondũ she is one of us, na nĩma nĩ okĩte na agatũkaĩra ta kanitha, ũkamũ-support na kĩrĩa Ngai agakũrathima nakĩo. Kũhoya ti kũiya, rĩu ahoete nĩ wega tũkamũririkana na tũkamũhe. Kwa hivyo tutakusupport Peris, and your mother will be well. I know we prayed for her during English service. Mungu atamtembelea na atamtendea mema. Si ni sawa? Hiyo tarehe 9 ukuje very early in the morning in the two services and we will support you. Asante. Mahũrĩre iruhi. Mahinda maya nĩ magũthoma kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩrauma Athamaki ya mbere 20 ĩmwe nginya 10 tũgĩthomerwo nĩ Charity, na Atũmwo 16 16 to 31 tũgĩthomerwo nĩ Doris. Bwana asifiwe. Amen. He marĩtwa njĩtagwo Charity wa Ngui wa Gathu kuma mũciĩ wa Karura, ngenda Kristo mwana wa Ngai nĩ ũndũ wa kũhonokia. Arĩa mateithagio nĩ namba cia karatathi nĩ 437. Mũthamaki wa Isiraeli makamwĩre atĩrĩ, Ben-Hadadi oiga ũũ, betha ciaku na thahabu ciaku nĩ ciakwa, ona atumia aku no akwa, ona cio ciana ciaku iria njega mũno wĩ nacio nĩ ciakwa. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩgĩcokia akiuga atĩrĩ, ĩĩ ũguo ugĩte noguo, mũthamaki ũyũ mwathi wakwa, niĩ ndĩ waku, ona indo ciothe iria ndĩ nacio no ciaku. No andũ acio mareketio magĩthiĩ kuo rĩngĩ makiuga atĩrĩ, ũhoro ũyũ niĩ Ben-Hadad arĩtie akoiga atĩrĩ, ti-itherũ nĩndakũrekeirie andũ ngiuga atĩrĩ, nĩũkũnengera betha ciaku na thahabu ciaku, o na atumia aku, o na ciana ciaku. No rĩrĩ, rũciũ nĩngakũrekeria ndungata ciakwa ihinda ta rĩrĩ, ciũke ciurũrie nyũmba yaku, o na nyũmba cia ndungata ciaku, na nĩgũgakinya atĩrĩ, nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe gĩkwendeka nĩ maitho maku, nĩmagakĩoya mathiĩ nakĩo. Nake mũthamaki wa Isiraeli agĩgĩta athuri othe a bũrũri wake, akĩmera atĩrĩ, rĩu nĩndamũthaitha, tabarai muone ũrĩa mũndũ ũcio acarĩtie rũgiti, nĩ ũndũ andekeirie andũ, akanjĩtia atumia akwa na ciana ciakwa na betha ciakwa o na thahabu ciakwa, na icio ciothe ndĩmũregeire. Nao athuri acio othe nao andũ ake othe makĩmwĩra atĩrĩ, menya ũigue ũguo oigĩte kana wĩtĩkĩre. Tondũ ũcio agĩkĩra andũ arĩa mareketio nĩ Beni-Hadad atĩrĩ, ĩrai mũthamaki ũcio mwathi wakwa ũũ, mũndũ wothe ũrĩa wandekanĩirie niĩ ndungata yakwa hĩndĩ ya mbere-rĩ, nĩngũmeka, no rĩrĩ, ũndũ ũyũ wa rĩu nĩndĩwĩka. Nao arekio acio magĩthiĩ makĩmũcokeria ũhoro. Ningĩ Ben-Hadad akĩmũrekeria mũndũ akiuga atĩrĩ, ngai ciakwa irothũũra o na ikĩrĩrĩrie gũthũũra, rũkũngũ rwa Samaria rũngĩigania andũ othe arĩa manũmĩrĩire, atĩ nĩguo o mũndũ wao arũrũme ngundi ĩmwe. Injili iendelee. Mwathani agocwo. Ithoma rĩa kerĩ rĩ kuma thĩinĩ wa Atũmwo 16 kwambĩrĩria mũraini wa 16 nginya 31. Niĩ ngũmũthomera njĩtagwo Doris Wanjirũ wa Wahome Kristo na niĩ twĩ ndũgũ. Atũmwo 16 kwambĩrĩria 16 nginya 31. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ rĩrĩa twarĩ njĩra tũgĩthiĩ handũ harĩa hahoyagĩrwo, tũgĩtũngana na mũirĩtu ũmwe warĩ na roho wa kũragũra, nake nĩonagĩra andũ arĩa enewe umithio mũnene nĩ ũndũ wa kũragũra. Nake agĩtũrũmĩrĩra tũrĩ na Paulo, akĩanagĩrĩra akoiga atĩrĩ, andũ aya nĩ ngombo cia Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, na nĩmekũhunjĩria ũhoro wa njĩra ya kũhonokio. Na agĩikara matukũ maingĩ agĩkaga ũguo. Nowe Paulo akĩaya kũigua kĩeha mũno, agĩkĩhũgũkĩra roho ũcio akĩwĩra atĩrĩ, ndagwatha na rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo atĩ ume thĩinĩ wake. Naguo ũkĩmuma oro thaa ĩyo. No rĩrĩa ene mũirĩtu ũcio monire kĩgirĩko kĩĩrĩgĩrĩro kĩao gĩa kuona umithio nĩkĩũrĩte-rĩ, makĩnyita Paulo na Sila, makĩmagucũrũria, makĩmahira kĩng'ang'a-inĩ kũrĩ aathani. Na marĩkia kũmatwara harĩ aciri, makiuga atĩrĩ, andũ aya nĩ Ayahudi, na nĩ kũnyarira manyariraga itũũra ritũ mũno, makarutanaga mĩtugo ĩrĩa tũtarĩ na rũtha gwĩtĩkĩra o na kana tũmĩkage tũrĩ Aroma. Nakĩo kĩrĩndĩ gĩothe gĩkĩmokĩrĩra kĩmeke ũũru. Nao aciri makĩmaruta nguo ciao na hinya, magĩcitehũranga, magĩathana atĩ mahũrwo na thanju. Na marĩkia kũmahũrithia mĩtũnda mĩingĩ, makĩmaikia korokoro-inĩ, magĩatha mũnene wa korokoro atĩ amaikarie wega matikoore. Nake mũnene ũcio arĩkia gwathwo ũguo, akĩmatonyia kanyũmba ga korokoro karĩa ga thĩinĩ, agĩcoka akĩmoherera ndungu magũrũ. No rĩrĩ, Ũtukũ gatagatĩ ta ũtukũ gatagatĩ Paulo na Sila nĩ kũhoya mahoyaga Ngai, makĩmũinagĩra nyĩmbo, nao arĩa angĩ mohetwo makamathikagĩrĩria. Na kahinda o kau hakĩgĩa gĩthingithia kĩnene gĩa thĩ, o nginya nyũmba ĩyo ya korokoro ĩkĩenyenyeka o gĩtina-inĩ kĩayo, nayo mĩrango yothe ĩkĩhingũka o rĩmwe, nayo mĩnyororo ya andũ othe ĩkĩgathũka. Nake mũnene wa korokoro arĩkia kũgurumũka toro, ona atĩ mĩrango ona mĩrango ya korokoro nĩ mĩhingũku, agĩcomora rũhiũ, agĩtigaria hanini eyũrage, nĩ kwĩgereria atĩ no gũkorwo andũ arĩa ohe nĩ morĩte. Ĩndĩ Paulo akĩanĩrĩra na mũgambo mũnene akiuga atĩrĩ, menya wĩĩke ũũru, nĩ gũkorwo ithuothe tũrĩ oho. Nake arĩkia gwĩtia matawa, akĩguthũka na thĩinĩ, akĩinainaga nĩ guoya, akĩĩgũithia thĩ harĩa Paulo na Sila maarĩ. Agĩcoka akĩmoimia nja, akĩmoria atĩrĩ, athuri aya, ndikĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa ndĩkĩagĩrĩirwo nĩ gwĩka atĩa nĩguo honoke? Nao makĩmwĩra atĩrĩ, ĩtĩkia Mwathani Jesũ, nĩũkũhonokio we mwene o na andũ a nyũmba yaku. Mwathani arathime ciugo cia ibuku rĩake itheru. Mwathani amũrathime nĩ gũtũthomera wega ũguo. Mahinda maya tũkũharĩrĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai na kũina rwĩmbo namba 47 iria njerũ na 38 iria ngũrũ, tũine gĩcigo kĩa mbere na gĩa kerĩ. Ngai haha na nĩekwenda gũtũrathima ithuothe, andũ andũ nĩtũhoe tũheo Roho wake. Tũrathime tũkũhoya, turerie kĩrathimo. Mwathani tũgwetereire, ũtũhe hinya mwerũ. Ciathira igĩrĩ. Haya, tuikare hivi. Asante sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ tũkuga ameni nene na ĩna hinya, tondũ mũrĩ ciana cia mũthamaki. Ngai ũrĩa ũkũheire gĩa kũrĩa na akũhe gĩa kũnyua na atũma ũke nyũmba-inĩ yake. Praise the name of the Lord. God is good and all the time, and that is his nature. Wow. Ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie nake ũkĩmũria ũhana atĩa mahinda-inĩ maya. Bwana Yesu asifiwe. Niĩ nĩ ngenete nĩ ũndũ wa gũkorwo ndĩ hamwe na inyuĩ mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩmwendete. Mwathani Jesu arogocwo. Na ti kwĩyugithia, ti kwĩyugi ti kwĩyugithia, nĩ ndĩmwendete na ngagĩkena nĩ ũndũ wa gũgĩũka thĩinĩ wa kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũkorwo twĩ hamwe na inyuĩ, na makĩria nĩgetha tũigue ũrĩa Ngai ekwenda gũtwarĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Ageni arĩa twĩ nao ndona tarĩ ageni arĩa moimĩte within the parish, koguo nĩ ageni makĩnjũĩ, no kũngĩkorwo kwĩna mũgeni ũtanarũgama, tondũ nĩ kũrĩ amwe magaga kũrũgama magetigĩra. Njĩtagwo Chege David na ngĩrĩ mũhonoku mahinda-inĩ maya. Jesu nĩ amenyereire na akandongoria na agakorwo arĩ iteng'erero rĩakwa na mũrata wakwa. Mwathani Jesu arogocwo. Nĩ ngwenda o kwaria maũndũ merĩ matatũ nĩgetha tũingĩre thĩinĩ wa kiugo, tondũ nĩ nyendaga gũkĩheana the state of the parish, ngakiuga ũrĩa gũkĩhana generally. Na ũndũ wa mbere nĩ kwamba gũcokeria andũ aitũ a kwaya na andũ aitũ a praise team ngatho nĩ ũndũ wa presentation njega mũno iria mwakorwo mwĩ nacio na mwatũhe mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai amũrathime mũno nĩ ũndũ wa kwĩharĩrĩria kũu. Nĩ menyaga ti ũhoro mũhũthũ, ũhoro wa gũkaga gũkũ na gũtinda mũgĩũka mũkĩharĩrĩria nĩgetha mũkarũgama haha. It takes a lot of effort. Koguo Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega nĩ ũndũ wa ũguo. Mũthenya wa ira nĩ tũrarĩ na seminar Tũrarĩ na semina ithatũ, 3 in 1 in one day. Nĩ tũrarĩ na semina ya widows and widowers acio mararĩ gũkũ kanitha-inĩ. Nĩ tũrarĩ na semina acio mararĩ vestry. Tũrarĩ ya single parents nĩyo ĩrarĩ gũkũ, na nĩ tũrarĩ na ya ciana nacio marakorwo mena haha thutha. It was very successful, the number was big, and we thank God nĩ ũndũ wa mũcemanio kana nĩ ũndũ wa semina ĩrĩa tũrarĩ nayo mũthenya wa ira. Nĩ wega kanitha gũkĩtagĩra all the groups of the church, na nĩkĩo tũgeragia kũhutia andũ othe, na tondũ andũ othe nĩ a bata thĩinĩ wa kanitha ũyũ. So it was very successful, and we thank God nĩ ũndũ wa semina ĩyo ya mũthenya wa ira. No ũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na rĩngĩ ũkoragwo wĩ thĩinĩ wa bracket ĩyo ya ĩmwe ya icio, ndagũthaitha ũngĩkĩigua nĩ yanĩrĩrwo ndũkanetigĩre gũka. Nĩ kũrĩ andũ metigagĩra gũka, nĩ kũrĩ andũ maiguaga thoni gũka, nĩ kũrĩ andũ monaga ũritũ wa gũka such a seminar. Ũgakora twĩna members aitũ a parish, yes, no nĩ kũrĩ andũ maroima nginya makanitha marĩa mangĩ, nĩ kũrĩ andũ mekuma nginya Nanyuki magoka thĩinĩ wa semina ĩno, na rĩngĩ we wĩ thĩinĩ wa bracket ĩyo na we ndũnetĩkĩra gũka. Ndũkanetĩkĩre semina ta icio, provided you are there in that bracket, ĩgĩe na ũhoro wa gũkũhĩtũka. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda kũgweta nĩ wanĩrĩirwo haha nĩ registrar, na registrar atũmenyithia arũme othe arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ngwenda kũmũhoya tũkorwo twĩna kĩndũ gĩtagwo partnership. Ĩĩ, tũkorwo twĩna ũhoro wa kũhunjĩria anake aitũ, na nĩ tũgakorwo twĩna mentorship program ĩyo, na nĩ tarĩki 22, 22nd of April. Ciana citũ iria ciĩ a cianake iria ciĩna mĩaka 14 nginya mĩaka 22, arĩa me thĩinĩ wa university and colleges na arĩa me secondary, nĩ tũrenda tũgakorwo twĩna mũthenya tũgatindania na ciana ici, tũgĩe na mũthenya tũgakorwo tũkĩmarĩria, tũgakorwo twĩna mũthenya tũgatindania nao, tũgĩe na walk ĩrĩa tũka walk kuma gũkũ kanitha-inĩ twĩkĩrĩte sport gear, na tũgerere harĩa Mathaithi, tũcoke tune kona harĩa ya gũthiĩ mũkũrwe-inĩ, tũcoke tũikũrũke ũguo tũingĩrĩre barabara ĩrĩa ya gũthiĩ gĩa mabara, tũcoke tũingĩre ũguo tũke tumĩrĩre Gaturĩrĩ, tũcoke tumĩrĩre ũguo tũthiĩ harĩa Aberdare, tũgĩe na ũhoro wa kũrĩanĩra, na tũgĩe na ũhoro wa team building, na tũkorwo twĩna ũhoro wa kwarĩria imwana. Koguo ũguo nĩguo tũgatinda mũthenya ũcio wa 22nd. Rĩ mwanake aya me secondary nĩkuo marorĩra, na marorĩra kũu tondũ nĩ maraga mũndũ wa kũmarĩria, na nĩkĩo tũrenda tũgakorwo twĩna father to the son, father son day. Atĩ tũgakorwo na anake acio ũndũ tũngĩmarĩria, ũndũ tũngĩtindania nao, ũndũ tũngĩmonereria ũrĩa mwanake abatiĩ gũikara na ũrĩa abatiĩ gũthiĩ na mĩthiĩre mĩega. Na we wĩ mũciari wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na wĩna mwana ũcio ũrerwo register na kanitha haha na ciringi 200, nĩgetha tũkamenya nĩ anake arĩkũ maroka, the number. Na arũme nao, tondũ ithuĩ nĩ ithuĩ tũga support that project, nĩ tũroria o mũndũ rũme o ta ũrĩa twarĩnjĩstĩte tũgĩthiĩ kĩrĩma na 2000, tũrĩnjĩste oro ũguo na 2000, nĩgetha tũkagĩa na mbũri iria cigathĩnjwo na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe gĩkarĩo mũthenya ũcio. So the men in the house, tũnyitanĩre 22nd, tũgakorwo thĩinĩ wa walk ĩyo na kũrĩnjĩsta. Twĩna elder Macharia haha na twĩna secretary wa kanitha, no ũgĩe na rita rĩa kũmuona no mũneage kĩndũ o kĩnini o kĩnini. Thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ twĩna service ya deaf haha, nĩ ĩrathiĩ na mbere, nĩ mũrona screen-inĩ, na nĩ ĩrĩkoragwo ĩgĩthiĩ na mbere. Ũngĩkorwo hena mũndũ ta ũcio ũĩ handũ na ndathiaga nginya kanitha, nĩ ũndũ wa gũkorwo services ici citiheanagwo kũndũ kũingĩ, nĩ tũrenda kũhoya mũmũrehe thĩinĩ wa kanitha ũyũ witũ wa PCA na mũmwĩrĩre gũkũ noka nĩ marĩikaraga haha na nĩ marĩgĩaga na ũhoro wa gũtaũrĩrwo maũndũ marĩa mothe marathiĩ na mbere thĩinĩ wa kanitha. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna andũ a church school arĩa tũratongoria nao, na nĩ thengio tondũ nĩ Sunday ya kana, Na ĩ Sunday ya kana church school nayo nĩ yehoire, kana children's ministry nĩ yehoire na ĩkiuga nĩ ĩrĩendaga gũkorwo ĩgĩcerera makanitha maitũ mana matano, sorry, matano. Na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mokĩte gũkũ, na nĩ thengio nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩna inyuĩ andũ a children's ministry. That is Sunday is yours. Nayo Sunday ya kerĩ nĩ yoirwo nĩ andũ megwĩtwo praise and worship. Nĩ gũkoragwo kwĩna worship experience thĩinĩ wa o kanitha o mweri, tũka rotate na makanitha maitũ matano second Sunday. Ũguo nĩguo kanitha ũkũraga, mũkonaga ũkũria kana gũkũra gwa kanitha. Second Sunday twĩna worship experience, third Sunday tũkoragwo na ladies fellowship, fourth Sunday children's ministry. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mwega, koguo twenderie oro ũguo. Sunday ya mbere nĩyo ĩtarĩ ĩrona mũndũ, ĩĩ, koguo kũngĩgĩa gĩkundi gĩkwenda ya mbere no moke na manyone nĩgetha tuone kana nĩ tũgũkĩmahe ĩyo. Nĩ twĩrirwo nĩ tũgakorwo twĩna Thanksgiving tarĩki 16 in April, koguo tũririkane Ngai nĩ atwĩkĩire maũndũ manene kuma last year. Ũtare irathimo iria Ngai akũrathimĩte nacio kuma last year April, na wĩharĩrie we na famĩlĩ yaku atĩ nĩ mũgoka na mũcokerie Ngai ngatho mahinda-inĩ macio. Tarĩki 16 of April nĩ tũgakorwo na Thanksgiving service thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nĩ tũkoretwo tũkĩra andũ arĩa maroka marĩ ageni, ongorwo nĩ ũgũka na nĩ ũgũikara ũthiĩ ũregister. Nĩ tugaga ũguo, nĩ ũgũka na nĩ ũgũikara, go and register harĩa ha secretary. Nĩ ngwendaga kũgweta atĩrĩrĩ, wathiĩ wa register harĩ secretary ti haiganu. Nĩ ũregister harĩ secretary na ũthiage district, tondũ nĩ haratũritũhĩra. Na nĩ ngwenda kuga ũguo, nĩ tũkoretwo twĩna cases around 4 or 3 cases, na cases icio cigakinya handũ nĩ cases tũgatigĩrwo nĩ na mũhunjia. Nĩ kaba kwaria ma, nĩ cases cigakinya handũ tũratigĩrwo niĩ na mũhunjia, atĩ acio nĩ a mũtungatĩri na mũhunjia, nĩ ithuĩ tũkũmatungata. Na rĩu rĩ, twatigĩrwo niĩ na mũhunjia rĩ, nĩkĩ? Tondũ mũndũ ũyũ ndathiaga district, gũtirĩ district ĩngĩmũtungatĩra, tondũ ndoĩkaine district athiaga, ndoĩkaine nĩ elder. Nĩkĩo ngwenda gũkwĩra we wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, na nĩma ndũthiaga district, hau ti hega. Nĩ wega ũthiage district, na nĩ wega ũmenyeke nĩ elder waku, tondũ district ĩyo yaku hangĩgĩa ũndũ wa gĩkeno district yaku ĩho, hangĩgĩa ũndũ mũritũ district yaku ĩho, na hakoragwo he hahũthũ ona ni rĩrĩa ndĩroka na ngaingĩrĩra. Rĩu rĩrĩa tũtigĩirwo twĩna mũhunjia, rĩu ĩrabindi rĩu kũu, rĩu nĩ ũrakĩona o mũhunjia nowe ũrathiĩ kũu, arathiĩ kũu rĩngĩ. Niĩ onokorwo nĩ nguoneka no nyonekire rĩmwe, ndingĩoneka thikũ icio ingĩ ciothe. So nĩ ngwenda gũkiuga hau ũguo tũkĩrore, we wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndũthiaga district. Nĩ ngugĩte nĩ ngũgweta ũguo tondũ nĩ maũndũ marĩa njamanĩtie namo this time. Nĩ ngwenda kũrĩkia na kuga nĩ twarĩ na kĩndũ gĩtagwo ground breaking ya project ĩrĩa ya Sagana, na o ta ũrĩa ngoretwo ngĩmwĩra, process yothe ya mũgũnda ũcio kũrĩa kwa lands nĩ yathire na mbere nĩ ĩkĩrĩka. Nĩ twekire kĩndũ gĩtagwo change of user, ũhoro wa kuma thĩinĩ wa agricultural na yũke thĩinĩ wa commercial. Wĩra ũcio nĩ warĩkire, mapu ciothe nĩ ciahũrirwo mĩhũri, koguo ũndũ ũrĩa kũrĩ nĩ kwanjĩrĩria wĩra. Koguo nĩ twarĩ na kĩndũ gĩgwĩtwo ground breaking, nĩcio icio mbica mũrona hau. Nĩ twarĩ na atongoria athuri a kanitha, nĩ twarĩ na deacons, nĩ twarĩ na atongoria ikundi, ũguo nĩcio icio mapu na kĩ. Maũndũ macio mothe nĩ makoretwo, rĩu nĩ tũkwanjĩrĩria officially ũhoro wa gwaka mũciĩ ũcio, na nĩ tũretĩkia Ngai. Hau nĩ ground breaking rĩu ĩkĩanjĩrĩria nĩgetha twanjĩrĩrie wĩra. Koguo hiyo kazi itaendelea. Hii kazi ni ya Mungu na itafanyika. Bwana Yesu asifiwe. Ni ũcio noguo wĩtĩkio ũrĩa ngoragwo ndĩ naguo. Hii kazi itatendeka tondũ ti wakwa, nĩ wĩra wa Ngai na nĩ ũgũthiĩ na mbere. Mwathani Jesu arogocwo. Ithe hau ti hega? Hau nĩ hega, members? Thank you. Ndenda kũrĩkia na kuga nĩ njoketie ngatho niĩ personally together na family yakwa, nĩ gũkorwo nĩ twandĩkire mtandao-inĩ na tũgĩkiuga Ngai nĩ atũrathimĩte na ciana. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu tũtiraria ũhoro wa kana, rĩu ndagĩciragia ũhoro wa Atĩ korwo wanjigua ũhe kana baba ũhe kahĩĩ, ithe tiguo, ithe tiguo ndagĩciragia. Rĩu niĩ Ngai nĩwe ũngegetie, nĩ ũrĩa waikinya handũ ũkagegio nĩ Ngai, ũguo nĩguo ndĩragegirio nĩ Ngai. Niĩ na bamĩrĩ yakwa nĩ tũragegire biũ biũ nĩ Ngai, tondũ nĩ aragĩtũheire twana tũu twĩrĩ, twana twa tũhĩĩ, the twins, and they are good. Bwana Yesu asifiwe. Ĩĩ, rĩu andũ aingĩ nĩ tũgĩcamanĩtie nao na nĩ makĩnjĩrĩte thengio nyingĩ mũno. Me haha tũmũtũmũ, matirĩ kũnene, na megũkorwo me gũkũ nginya rĩrĩa maternity leave yake ĩgathira. Ciana citũ twambĩte gũcithamia na tũgacirehe gũkũ cukuru, nĩkuo cigũkorwo cigĩthomera this part of the term, na next term megũkorwo magĩthomera gũkũ nginya harĩa nyina akarĩkĩria maternity agĩcoka wĩra. Rĩu hĩndĩ ĩyo nĩguo magagĩcoka mwena wa Naikuru. Koguo makĩrĩ gũkũ ũcũrũ nĩ mũingĩ na thubu. Mwathani Jesu arogocwo. Koguo ndũkaigue hinya, nyũmba ĩrĩa nĩ yanyu, anytime ũngĩenda gũthiĩ kuo no ũthiĩ kuo, ithe tiguo? Ĩĩ, koguo kũrĩa gũtikoragwo ũrĩa tũikaranagia na inyuĩ na gũkũ nja, gũtarĩ ũhoro wa boundaries. Feel free. Mwathani Jesu arogocwo. Feel free. Rĩu tũtũ nĩ twa parish ya Karatina, tũtũ nĩ twa parish ya Karatina, tondũ nĩkuo Ngai arakĩheanire twana tũrĩkũ. We thank God because of that. Rekei tũhoe tũigue kiugo. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, aria na ithuĩ rĩu mahinda-inĩ maya, nĩ gũkorwo nĩ tũgũthikĩrĩirie. Niĩ ndirĩ na kiugo gĩakwa niĩ mwene, no nĩ ndĩrakũhoya ũhũthĩre rĩu nĩgetha nginyie ndũmĩrĩri yaku. Hũthĩra o ta kĩndũ gĩaku gĩa bata, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu mwathani witũ, amen. Nĩ ngwenda tũingĩre thĩinĩ wa kiugo kĩrĩa Ngai atũhete, na nĩ ndĩrenda wĩrĩ ũcio mũriganĩtie nake rĩu wĩharĩrie kũigua kiugo, na mũrorane ũkĩmwĩra ũmũrore, mwĩre wĩharĩrie kũigua kiugo. No ngoro ndarakũrora, ndũramenya hihi ma nũ ũcio, no ũthame. Mwathani Jesu arogocwo. Rĩu no ũthame tu, no ngũhe rũtha ũthame ũthiĩ ũikare handũ hangĩ, no nĩ wega andũ marorane na mageithanie. Ndĩmwĩraga ngoro gwĩ ũbatiĩ gũkena nĩ nyũmba-inĩ ya Ngai. Mwathani Jesu agocwo. Ĩ gũkũ tikuo gwa gũikaraga rĩu, ĩ stress tũcitigaga na kũu nja, no tuoka nyũmba-inĩ ya Ngai, in the fullness, in the presence of God there is a fullness of joy. Nĩ wega ũgaikaraga ũkenete wĩ mbere ya Ngai. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa Ngai ũtũteithagia, kana njarie ũhoro wa Ngai ũrũaga, ũtũrũagĩrĩra, kana njarie ũhoro wa Ngai ũrũaga mbara citũ. Ĩyo nĩyo message ĩrĩa ndĩrenda kwaria mũthenya wa ũmũthĩ, atĩ nĩ Ngai ũrũaga mbara citũ. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩrenda kũheana story, tondũ nĩyo ndĩrenda tũthome nayo ĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Na ndiũĩ kana story ĩno nĩ ũrĩ wamĩthoma na ũkamĩciria wega na thĩinĩ kana no ũritũ, no nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa mũndũ ũmwe wetagwo Ben-Hadadi. Ben-Hadadi arĩ mũthamaki, na nĩ ndĩrenda tuge ithuothe Ben-Hadadi toiga na hinya o rĩngĩ. Rĩu ũcio nĩguo thĩna wa gũkorwo ũgĩhunjĩrio nĩ mũtungatĩri warĩ mwarimũ. Ĩĩ, rĩu nakĩo nĩ agĩkinyaga handũ warimũ ũgakĩingĩra hanini. Ĩĩ, Ben-Hadadi. Rĩu Ben-Hadadi ũyũ tũraria ũhoro wake arĩ mũthamaki wa andũ metagwo Suria, a Suriata, kana mũthamaki wa Suriata. Na mũthamaki ũyũ nĩ mũthamaki warĩ na hinya mũno, na nĩ mũthamaki warĩ igweta rĩarĩ inene mũno. Na mũthamaki ũyũ ũretwo Beni-Hadadi ona gũtonga arĩ mũtongu mũno, na bũrũri ũyũ na andũ aya atongoragia marĩ andũ marĩ na mbeca kana marĩ na indo nyingĩ. Mũthamaki ũyũ ũretwo Beni-Hadadi agĩciria mũthenya ũmwe nĩ ngũkĩra na nĩ ngũthiĩ kũrũa na mũthamaki wa Samaria, na mũthamaki wa Samaria etagwo Ahab. Koguo ndĩrenda tũtwarane wega. Rĩu haha hena mũthamaki ũretwo Beni Hadadi, nao haha hena mũthamaki ũretwo Ahabu. Mũthamaki ũyũ Ahabu rĩ atongoragia ciana cia Isiraeli icio cia Samaria. Mũthamaki ũyũ ũretwo Beni Hadadi agĩthiĩ agĩcaria athamaki angĩ 32, 32, akĩmera nĩ ndĩrenda mũke na nĩ ndĩrenda tũnyitanĩre, nĩ ndĩrenda tũteithanie tũthondeke kĩndũ gĩgwĩtwo an alliance. Nĩ tũrenda gũthondeka mbũtũ nene biũ. We mũthamaki ũke na thigari ciaku, we mũthamaki ũke na mbarathi, we mũthamaki ũke na thigari iria ciĩ hinya na iria ciĩna experience. Nwe mũthamaki nĩ ndĩrenda ũke na makari ma kũgucio. Magĩthondeka mbũtũ yarĩ nene mũno, na mbũtũ ĩno nĩ ndĩrenda wone nĩ athamaki 33, na nĩ moka na indo cia mbara, the best weapons. Athamaki aya nĩ moka na ngari cia ita iria njega biũ. Athamaki aya nĩ moka na ngari iria cia kũgucio, nĩgetha makarũe kũrĩa na thigari iria ciĩna experience, nĩgetha makarũe na mũthamaki Ahab. Nĩguo moka magĩthondeka mbũtũ yarĩ nene biũ, makĩmĩthondeka hau. Nake mũthamaki Ahab atigĩtwo arĩ wiki, arũgamĩtie wiki, ndarĩ na mũndũ wa kũmũteithia, arũgamĩte harĩa, ndarĩ na athamaki aingĩ ta aya. Praise the name of the living God. Nginya hau twĩ hamwe andũ a Ngai. Tamba ũngeithie oro ũguo ngoro nĩ ũrĩa twĩ hamwe. Rĩu nĩ ndĩrenda wone haha hĩndĩ ĩrĩa Beni Hadadi onire mbũtũ ĩno ĩnayo, na nĩ mbũtũ ĩna hinya na ĩna experience, agĩtũmana kũrĩ mũthamaki Ahab. Agĩtũmana akĩra ndungata iria atũmire atĩrĩrĩ, ta thiĩi kwĩ mũthamaki Ahab, na nĩ ndĩrenda mwathi mũmwĩre atĩrĩrĩ, betha ciothe iria enacio nĩ ciakwa, thahabu iria ciothe enacio nĩ ciakwa, atumia arĩa othe enao nĩ akwa, ciana iria ciothe enacio nĩ ciakwa. Hey, praise the name of the Lord. Nĩ ndĩrenda we wĩ imagine mũthenya wa ũmũthĩ wĩ kanitha-inĩ atĩ mũndũ oka gwaku oiga mbeca iria ciothe we wĩ nacio nĩ ciake. Nĩ ndĩrenda wĩ imagine ona to ũguo wiki aroiga nginya mũtumia ũrĩa waku kana mũthuri ũrĩa waku, in that matter. Te wĩcirie nĩ aragũtunya nginya mũtumia, nĩ agũtunya nginya mũthuri, no ta ũguo to ũguo wiki aroiga nginya ciana iria wĩ nacio rĩ nĩ cia njarĩriai, nĩ cia nĩ ciake. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthamaki ũyũ wetagwo Ahab, nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa mbũtũ ĩrĩa ĩ nene, nĩ ũndũ wa kũigua ũrĩa mũthamaki Beni Hadadi akoragwo ina igweta, agĩtuĩka intimidated. He was intimidated. Intimidation na Gĩkũyũ nĩ kĩ gũtuĩka intimidated? Koguo ate wega atĩa? Kũguoithio. Atĩ? Kũguoyohio. Agĩtuĩka mũndũ wa kũguoyohio. Ehe, atĩ? Akĩenderio guoya. Ona kaba tũhũthĩre ĩyo. Akĩenderio guoya. Mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahab. Akĩenderio guoya. Nĩwe ndĩraririkana hena gacũrĩ keho ndĩraririkana ge thĩiniĩ ka nyamũ. Mũthũngũ ũmwe, nyambe ngũhe gacũrĩ kau. Mũthũngũ ũmwe akiumagara na thire na ngui yake amĩtrainĩte wega mũno, na magĩthiĩ thĩinĩ wa camp, thĩinĩ wa forest ĩmwe, na nĩ kũndũ mekaga camping. Koguo agĩthiĩ agĩthondeka kahema gake harĩa egũkoma, na magĩikara hau thikũ cigana ũna. Mũthenya ũmwe ngui yake ĩkĩ decide gũthiĩ o kũu mũtitũ-inĩ, ĩthiĩ ĩkone ũrĩa kũu kũhana. Na ngui ĩgĩikũrũka, ĩgĩthiĩ, ĩgĩthiĩ, ĩgĩthiĩ. Ngui ĩno hĩndĩ ĩrĩa yathire ĩkĩgĩa na rita rĩa gũcemania na kĩndũ gĩtagwo leopard. Nĩ ngarĩ. Leopard nĩ ngarĩ. Ĩgĩcemania na ngarĩ. Nĩ ma ngui ĩkĩona ĩrĩa nĩ ngarĩ. Na niĩ ndĩ haha. Ngui ĩno ĩkĩona biũ haha nĩ ndathira. Ndĩrenda gũkwĩra ngui ĩkĩrora mwena, ĩkĩona mahĩndĩ marĩ harĩa. Mahĩndĩ. Ngui ĩgĩthiĩ mahĩndĩ-inĩ. Ĩkĩanjia gũkaria mahĩndĩ na hinya. Nĩũranyita? Cracking the bones. Hĩndĩ ĩyo ngarĩ no gũka ĩreka atĩa? Anjarĩriai, ngarĩ no gwĩka atĩa? No gũka ĩroka. Hĩndĩ ĩrĩa ĩrona ngarĩ no gũka no gũkuhĩrĩria rĩ, ngui cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciaragia. Ngui cia hĩndĩ ĩyo nĩ ciaragia. Koguo ngui ĩno ĩkĩaria ĩkiuga atĩrĩrĩ, kaĩ ngarĩ ĩno mayuma na cama-ĩ. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũguo. Kaĩ ngarĩ ĩno mayuma na cama-ĩ. Ingĩona ĩngĩ ta, ingĩona ĩngĩ kũ? Ĩna cama ũũ. Niĩ ndĩrenda gũkwĩra hĩndĩ ĩrĩa ngarĩ yaiguire ũguo, ĩkĩenderio guoya, na nĩ kũra yekire atĩa? Nĩ kũra yorire ngarĩ. Yora yateng'erire ĩgĩthiĩ mũtĩ-inĩ, ĩkĩhaica mũtĩ. Harĩa mũtĩ igũrũ rĩ, nĩ harĩ na nũgũ. Nayo nũgũ ĩkĩanjia gũthekerera ngarĩ, ĩkĩanjia kũmwĩra onawe, no wĩtigĩre ngui. Rĩu ningĩ rĩrĩa ngarĩ yonire nĩ yerwo ũguo, cikĩrana atĩrĩrĩ cirĩ igĩrĩ, nũgũ na ngarĩ, eke njũke ngagũteithie, tũthiĩ hamwe. Koguo nũgũ ĩkĩhaica mũgongo wa ngarĩ nĩgetha magakore ngui. Rĩu nayo ngui ĩrĩa ĩkĩgĩa na rita rĩa kũrora ĩkĩona, Ngai, rĩu aya moka marĩ erĩ, rĩu niĩ nĩ ndeka atĩa? Niĩ nĩ ndathira. Rĩgĩciria ĩkĩmenya atĩrĩrĩ, ĩgũcaria o kaũndũ kangĩ. Ĩkiuga atĩrĩrĩ, kaĩ nũgũ ĩrĩa ndũmire ĩkanjarĩrie ngarĩ, kaĩ ikarire atĩa? Rĩu ningĩ hĩndĩ ĩrĩa nayo ngarĩ yaiguire atĩ ĩno nũgũ nĩyo ĩgũtũmĩtwo, yagũithirie nũgũ nĩ ĩkĩũra, nothe makĩũra, ngui ĩgĩtigwo harĩa, no thĩna ũyũ wothe ndĩroka nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ, kwendagĩrio guoya. Bwana Yesu asifiwe. Ithuĩ tũtirĩ andũ a kwendagĩrio kĩ? Ithuĩ tũtirĩ andũ a kwendagĩrio guoya nĩ andũ. Ndũgetĩkĩre kwendagĩrio guoya, ndagũthaitha. Rĩmwe nĩ twendagĩrio guoya, ũgatuĩkaga mũndũ wa kwĩira, ũgatuĩkaga mũndũ wa kwĩmena nĩ ũndũ wa guoya ũrĩa wenderio. Praise the name of the Lord. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, kwaria, okorwo guoya waku ũriumaga kũrĩ andũ kwaria, megũtũra maragia. Praise the name of the Lord. Ta makũgũtũra waragĩrĩrwo. Na ngwĩraga kaingĩ mũno, ũngĩkona ũkĩarĩrĩrwo, wĩ igũrũ rĩao kũnene mũno. Praise the name of the Lord. Nawe ũngĩgakora waragia cio ũcio wĩ igũrũ, ũkamenyaga wĩ thĩ biũ. Wĩ harĩa thĩ biũ. Na nĩkĩo ũtangĩ, gũtirĩ ũngĩ ũngĩhota, no nginya ũngĩaria cio ũrĩa wĩ igũrũ. Praise the name of the living God. Rĩu ndũkanaigue guoya na ndũkanetigĩre atĩ tondũ nĩ mararirie, atĩ tondũ nĩ maragũcambirie, atĩ tondũ nĩ maragũkĩrĩire, atĩ tondũ nĩ maroigire. Praise the name of the Lord. Ndũkendagĩrio guoya. Tera your neighbor, ndũkanenderio guoya. Ndĩrenda ũthiange ta mwana wa mũthamaki. Praise the name of the Lord. Mwana wao, mwana wa mũthamaki. Tondũ we wĩ wa mwa, we wĩ wa mũthamaki. We ndũrĩ o ũguo. Praise the name of the Lord. Rĩu nĩ ndĩrenda gũgĩkwĩra tũcoke story-inĩ itũ. Mũndũ ũgwĩtwo mũthamaki Ahab akĩenderio guoya. Na nĩkĩo aroiga atĩrĩrĩ, o ũguo Beni-Hadadi woiga rĩ, ũka woe kĩrĩa gĩothe ũkwenda. Beni-Hadadi agĩtwarĩrwo riboti. Na akĩrwo ũguo nĩetĩkĩra, ũke woe indo ciake. Beni-Hadadi tondũ no gũcogotha rĩ, Beni-Hadadi aracogotha rĩ, agĩtũmana rĩa kerĩ. Akĩmwĩra tathiĩ kwĩ mũthamaki Ahab. No mwĩre atĩrĩrĩ, rũciũ nĩ ndĩratũma ndungata ciakwa. Na nĩ cigoka nyũmba ĩyo ya mũthamaki nĩgetha ciururie kũu guothe, ciũke ciururie. Na to gwaku wiki, nĩ magathiĩ nginya kwa nyũmba ya aruti aku a wĩra, ndungata ciaku na anene aku nĩ magathiĩ thĩinĩ wa nyũmba ciao nĩgetha makaururie. Biũ biũ tũkĩaria ma biũ rĩ, ũyũ ndoka mũno. Njarĩriai, ũyũ ithe ndaroka mũno. Imagine ndaraiganĩra ũmũnete mũtumia, ũmũnete ciana, ũmũhete betha, Ũmũnete thahabu. Rĩu ningĩ nĩ aroiga atĩrĩrĩ, no agoka na nĩ agoka nyũmba yaku, na no agoka nyũmba ya ndungata, na no agathuthuri kururia kũu, na no agathiĩ na indo ingĩ. Amekuja sana. Praise the name of the Lord. Ũyũ nĩ oka kĩ? Ũyũ nĩ oka mũno. Hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki ũyũ Ahab aiguire ũũ, etirie athuri ake arĩa mamũtaraga, agĩkĩmera ũrĩa mũthamaki Beni-Hadadi aroiga. Nao athuri makĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndũgetĩkĩre ũguo wothe arenda, ndũgetĩkĩre. Hĩndĩ ĩrĩa nake oigaga ũguo agĩcokia riboti akiuga atĩrĩrĩ, marĩa ma mbere rĩ nĩ njĩtĩkĩrĩte, no maya ma kerĩ rĩ ndigwĩtĩkĩra. Praise the name of the Lord. No tũrathiĩ na mbere o wega, no tũranyita story ĩyo. Haya, hĩndĩ ĩrĩa Beni-Hadadi aiguire ũguo akĩrakara nĩ ũndũ wa ũrĩa mũthamaki Ahabu oiga, na akiuga andũ acio nĩ mekũnjĩtĩkia, nĩ mekũmenya hinya wakwa. O hĩndĩ ĩrĩa aroiga ũguo rĩ, na aya bado no maretigĩra rĩ, Ngai agĩtũma mũnabii, tũtiĩragwo rĩtwa rĩake, agĩũka kwĩ mũthamaki Ahabu, akĩra Ahabu atĩrĩrĩ, Ngai arakwĩra tiga gwĩtigĩra, Ngai arakwĩra tiga kũmaka, ndũkamake nĩ ũndũ wa thigari icio nyingĩ, ndũkamake nĩ ũndũ wa mbarathi nyingĩ, ndũkamake nĩ ũndũ wa ngari cia ita nyingĩ, ndũkamake nĩ ũndũ wa experience ĩrĩa thigari icio menacio, nĩ gũkorwo nĩ ndĩmaneanĩte moko-inĩ maku. Ah, praise the name of the Lord. Nĩ ndĩrenda wone ũrĩa Ngai arũaga mbara citũ, ũrĩa Ngai arũaga mbara citũ. Hĩndĩ ĩrĩa mũndũ ũgwĩtwo Ahab aiguĩte we nĩ akinyĩte mũico, hĩndĩ ĩrĩa we atarĩ na kĩrĩgĩrĩro, nake Ngai nĩ amũtũmanĩra na nĩ atũma ndungata, nĩ agĩa na rita rĩa kũmwĩra acio nĩ neanĩte moko-inĩ maku, nĩgetha andũ othe marĩmenya niĩ nĩ niĩ Ngai. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩ, Ahabu akĩũria atĩrĩrĩ, mũnabii ũyũ nũ ũgũthiĩ mbara ĩno? Erirwo atĩrĩrĩ, just go and look for junior officers. Junior, junior. Nĩ ndĩrenda ũnyite rĩtwa rĩu, junior. Yani ti thigari iria cina ndebe nyingĩ gũkũ, rĩngĩ nginya nĩ mũthigari ũtarĩ na ndebe ona ĩmwe, junior officer. Thiĩ ũcarie junior officer. Acio nĩo megũthiĩ mbara ĩyo, nĩguo arerwo haha. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra, agĩthiĩ agĩcaria thigari icio, the junior officer, andũ rĩngĩ matarĩ na experience, andũ matarũĩte mbara nyingĩ, andũ matahotanĩte mbara nyingĩ, nĩo mathire thĩinĩ wa mbara ĩno. Na ndĩrenda gũkwĩra, hĩndĩ ĩrĩa mathire mbara-inĩ, nakuo kũrĩa mwena wa Beni-Hadadi, makorereirwo makĩnyua njohi. Praise the name of the Lord. Nĩ ndĩrenda wone ũrĩa Ngai ekaga. Arĩa nĩ kĩ? Nĩ njohi mareka atĩa? Nĩ njohi maranyua mwena ũrĩa ũngĩ. Nao aya nĩ kwĩbanga marebanga mwena ũyũ. Aya nĩ gũka maroka nĩgetha marũe nao. No arĩa nao nĩ arebi, arĩa nao nĩ kũnyua, athamaki arĩa nĩ kũnyua maranyua. Nĩ ndĩrenda wĩcirie andũ nomo, tondũ tũgũkiuga arĩa matanyuĩte njohi nĩ nomo ihinda-inĩ rĩu, in quotes, na arĩa makundĩte kĩndũ matara-operate no marĩrĩ, no mahanane, no mahanane kweri, matingĩahananire. Na nĩkĩo makĩanjia kũmahũra, makĩmoraga andũ ngiri nyingĩ, magĩtuĩka a gũkua. Onongorwo nĩ mokĩte na ngari cia ita iria ciarĩ njega, onongorwo marĩ na mbarathi ciarĩ njega, onongorwo marĩ na experience yarĩ njega, makĩũragwo, makĩũra, magĩteng'era, magĩthiĩ biũ. Praise the name of the living God. Nĩkĩ? Tondũ Ngai nĩ arũaga mbara citũ, Ngai nĩ atũrũagĩrĩra. Praise the name of the living God. Ũndũ ũngĩ hau ndĩrenda tuone nĩ atĩrĩrĩ, arĩa me thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, no ngwenda kuga njohi ndĩrĩ yaka, na mũnjĩtĩkĩrie njokere rĩngĩ, na nĩ ngũtũra njugaga ũguo. Atĩ njohi ndĩrĩ yaka na njohi ndĩrĩ yateithia na ndũkoiga atĩ ndĩranyuire njohi ndĩranyua njohi niĩ ndĩraka nyũmba ya ngoroba no mũndũ ndĩrenda gũkwĩra njohi nĩwe nyuaga nyũmba ya ngoroba ĩgathira yothe. Ndiũĩ kana nĩ wanyita ũrĩa ndoiga. Njohi ĩnyuaga nyũmba ya ngoroba ĩgathira yothe. Njohi ĩnyuaga ngari ĩgathira yothe. Ngai njohi ĩnyuaga tũburoti. Mũndũ aratũrĩte tũburoti ta 20 nĩ arenda kwendia tũburoti twake, tũburoti tũkanyuo tuothe tũgathira biũ. Njohi njohi ĩtũmaga andũ maingatwo na mathiĩ na kũrĩa bara. Ũrarĩ na mũgũnda waku, ũrarĩ na mburoti yaku, ũgatuĩkaga nĩ wathiĩ na kũrĩa bara, ndũrĩ handũ na ndũrĩ gacigo nĩ ũndũ wa njohi. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra ongorwo hena kĩndũ gĩtarĩ kĩega na kĩndũ ũbatiĩ gũkĩorotaga ũũ na kĩndũ ũbatiĩ kũgeragĩra kũnene nakĩo nĩ kĩndũ gĩtagwo njohi. Onawe ũrathikĩrĩria online. Njohi njohi ndĩrĩ yaka. Njohi ĩmomoraga bamĩrĩ ĩgathira biũ, ĩninaga andũ magathira biũ. Kĩndũ gĩgwĩtwo njohi. Njohi ĩninaga nginya mwĩrĩ wa mũndũ ũgathira biũ. Mũndũ ũrarĩ na afya akaga afya. Njohi nĩ kĩndũ kĩũru. Njohi ndĩrĩ yaka. Ongorwo hena kĩndũ ũbatiĩ kwarĩria ona waragĩrie your generation na ũgaciĩraga na ũkameraga merage ũhoro ũkonainie na njohi atĩ njohi ndĩrĩ yateithia na ndĩrĩ na ndĩgateithia. Praise the name of the living God. Njohi njohi ndagũthaitha ũngĩkorwo ma wĩ thĩinĩ wa gĩterenge kĩu kĩa njohi, nĩ ndĩrenda tu wĩke mathabu mahũthũ, wĩke na wĩyũrie nĩ mbeca cigana ũhũthĩrĩte thĩinĩ wa kiumia kĩrathirire kana iria wanahũthĩra thĩinĩ wa mwaka ũrathirire, na wĩyũrie mbeca icio ũkorwo waigire handũ nĩgetha cigũteithie ũrĩa ũngĩkĩte nacio. Ndĩrenda gũkwĩra njohi ndĩrĩ yaka na ndĩgaka nĩ kũmomora ĩtũraga ĩmomoraga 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 ĩkamomora wendo, ĩkamomora ngwatanĩro, ĩkamomora ũrũmwe, ĩkamomora mũciĩ, ĩkamomora maburoti, ĩkamomora kĩrĩa kĩngĩ. Njohi ndĩrĩ yaka. Na nĩ tuona haha aya nĩ kũnyua manyuaga, nĩ gũkorwo marakorwo nĩ thũ ciao makĩnyua, nĩ mahotererio, nĩ mahũrwo, nĩ maingatwo, nĩ mathiĩ kũndũ kũnene o nĩ ũndũ wa kĩndũ gĩgwĩtwo njohi. Hĩndĩ ĩrĩa mathire harĩa na nĩ moragwo andũ ngiri nyingĩ mũno, nĩ moragwo. Makinyire handũ ĩ, makĩũrania atĩrĩrĩ, tũrora atĩa? Ũyũ andũ aya a mũthamaki Ben-Hadadi, tũrora atĩa? Na Ngai wa ciana cia Isiraeli rĩ, ithe ti Ngai wa irĩma-inĩ, na nĩkĩo matuĩka nĩ magũtũhota, nĩguo maroiga. Twahotwo tondũ wa Ngai wao, atĩ Ngai wao nĩ Ngai wa irĩma-inĩ. Koguo makĩrana atĩrĩrĩ, tũgũthiĩ kũrĩa thĩ twĩthondeke rĩngĩ, twĩharĩrĩrie rĩngĩ nĩgetha tũrũe nao rĩngĩ, tondũ Ngai wao nĩ Ngai wa irĩma-inĩ, ti Ngai wa kũrĩa kĩanda. Magĩthiĩ makĩbanga rĩngĩ. Thikũ mũgwanja maikarire mang'ethanĩire maroranĩte ũũ. Thikũ ya mũgwanja makĩingĩra mbara-inĩ. Ciana cia Isiraeli, the junior officers, ningĩ makĩmahũra, makĩmahotereria, ningĩ makĩũra, magĩthiĩ thĩinĩ wa taũni yarĩ hau. Mathiĩ thĩinĩ wa taũni ĩyo rĩ, mathire makĩrũgama thĩinĩ wa handũ harĩ na rũthingo rwarĩ rũnene mũno. Andũ aya a Ben-Hadadi, Ngai agĩtũma rũthingo rũgwe na magĩkomerwo. Andũ 27,000 makĩũragwo nĩ rũthingo. Ũcio ti Ngai, ũcio ti guo Ngai atũrũagĩrĩra. Ndĩrenda gũkwĩra kumania na hĩndĩ ĩyo Ngai akĩhotanĩra ciana cia Isiraeli na njĩra yarĩ nene thĩinĩ wa mbara ĩyo, ona mokĩrĩirwo nĩ athamaki acio othe. Ithe witũ na mũrũ wa ithe witũ mũthenya wa ũmũthĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, the enemies are many, thũ nĩ nyingĩ. Nĩ tũrokĩrĩrwo na njĩra nyingĩ. Rĩmwe no ũkĩrĩrwo nĩ andũ arĩa mũikaranagia nao, rĩmwe no ũkĩrĩrwo nĩ arata, rĩmwe no ũkĩrĩrwo nĩ andũ anyu, Rĩmwe no ũkĩrĩrwo nĩ arĩa mũrutaga wĩra nao. Rĩmwe no ũkĩrĩrwo nĩ andũ a kanitha. Rĩmwe no ũkĩrĩrwo nĩ andũ a district. Rĩmwe no ũkĩrĩrwo na njĩra citigaine. Ah, praise the name of the living God. The enemies are many. They are many. Thũ nĩ nyingĩ. Na thũ ya mbere rĩ nĩ mũndũ. Thũ ya mbere nĩ ũrĩa mũikaranagia nake rĩmwe. Rĩmwe nĩ ahũthagĩrwo nĩ caitani agatuĩka thũ. Agatuĩka nĩwe ũgũgũcambia mũno biũ. Kĩkulacho kĩ nguoni mwako. Kĩkulacho kĩ nguoni mwako. Ũgakora biũ nĩwe ũkwenda kwaria na nĩwe ũkũĩ makĩria nginya harĩa ũteũĩ. Ũcio biũ agatuĩka thũ. Ũgathiĩ thĩinĩ wa district, ũgathiĩ thĩinĩ wa kanitha ta ũyũ, ũgathiĩ thĩinĩ wa harĩa ũrutagĩra wĩra, ũrakora nĩ mũgakora haha na harĩa hangĩ thũ. Rĩmwe thũ nĩ yũkaga na ndwari, ũgakoraga wĩna ndwari ĩrakũgia thĩinĩ wa mwĩrĩ. Hena ndwari ĩragia bamĩrĩ yaku, hena ndwari ĩragia andũ anyu, hena kĩndũ generational, guka wanyu arĩ nakĩo, baba wanyu arĩ nakĩo, kana mami wanyu arĩ nakĩo, rĩu nawe wĩ nakĩo, ũgakoraga kwĩna kamũrita, something generational ĩtũrĩte mumĩte thutha. Nĩ wega gwĩkaga spiritual mapping, spiritual mapping, ũkaroraga thĩinĩ wa mũtũrĩre wanyu na thĩinĩ wa bamĩrĩ yanyu, kana nĩ kũrĩ na karũrĩra gatarĩ karengwo, nĩ kũrĩ na kamũkiha gatarĩ karengwo. Rĩu ũgakoraga rĩngĩ ũndũ ta ũcio ũgakorwo it is an enemy in your family. Nĩ thũ ĩtũrĩte kũgiĩte kũgiĩte na ĩmũgiĩte. No ũngĩaga kũrenga kamũrita kau nĩ ũgũgatwara nginya generation ĩngĩ yaku rĩu na nginya ĩyo ĩngĩ. Rĩmwe nĩ ũkoraga nĩ kũrĩ na thũ cia mĩthemba mĩingĩ, thũ nginya ya kwaga maũndũ mega, kwaga thayũ, kwaga gĩkeno, kwaga ngwatanĩro, mbara cigakorwo nĩ nyingĩ. The enemies are many, tũtingĩhota gũcigweta haha. No ũndũ ũrĩa ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, gũtiramakania nĩ thũ cigana atĩa, gũtiramakania the number of the enemy, kana nĩ ndwari, kana nĩ gũkĩrĩrwo, kana nĩ kũmenwo, kana nĩ gũcambio, kana nĩ atĩa, nĩ atĩ Ngai no arĩkũrũĩrĩra. Tell your neighbor, God will fight for you. Praise the name of the Lord. Ngai nĩ egũkũrũĩrĩra. Ihoya rĩakwa mũthenya wa ũmũthĩ, Ngai arotuĩka wa kũrũgamania nawe. Ngai arokũrũĩrĩra. Praise the name of the Lord. Ngai arokũrũĩrĩra. O harĩa ũrenda Ngai ũyũ, o harĩa ũrenda Ngai ũyũ, o harĩa ũrenda Ngai ũyũ, Ngai arokuonekanĩra, Ngai arogũcerera. Ũndũ wa kerĩ, Ngai rĩ, we mahinda mothe nĩ adefendaga rĩtwa rĩake, nĩ arũagĩrĩra rĩtwa rĩake. Andũ aya makinyire handũ ĩ, makiuga Ngai wa Isiraeli ndangĩmateithia. Imagine. Nĩguo mũthamaki ũyũ Beni-Hadadi aroiga atĩ Ngai wa Isiraeli atangĩkĩmateithia. Ona Ngai ũcio rĩ, akĩrĩ Ngai wa irĩma-inĩ, atakĩrĩ Ngai wa gũkũ in the valley kana gũkũ kĩanda. Ngai akĩrĩ wa irĩma-inĩ ũcio wao, ndangĩhota gũkũ kĩanda. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũndũ wa kũnyarara Ngai, nĩ ũndũ wa kũnyarara rĩtwa rĩa Ngai, Ngai no nginya angĩokire na no nginya angĩamarũĩrĩire. Ndĩrenda gũkwĩra rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩtwa inene. Ah, Bwana Yesu asifiwe. Rĩtwa rĩa Ngai nĩ rĩtwa inene, nĩ rĩnene gũkĩra marĩtwa mothe, nĩ rĩnene gũkĩra mathĩna marĩa mothe tũragerera, nĩ rĩnene gũkĩra challenge ĩrĩa ũngĩkorwo wĩ nayo. Rĩtwa rĩa Jesu nĩ rĩtwa inene. Ah, Mwathani Jesu arogocwo. Tamaka gũtirĩ ũndũ rĩtwa rĩrĩ rĩtangĩhota, gũtirĩ ũndũ rĩtangĩhota rĩtwa rĩrĩ. Kana nĩ kũhonania nĩ rĩhotaga, kana nĩ kwambararia nĩ rĩhotaga, kana nĩ gũtũgĩria nĩ rĩhotaga, kana nĩ kũnina mahinya ma caitani na ma ngoma, rĩtwa rĩrĩ nĩ rĩhotaga. Praise the name of the living God. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ũndũ wa andũ aya gwĩtĩĩa na kwenda kuonania rĩtwa rĩa Ngai, kana Ngai ũyũ tatarĩ hinya. God had to fight for himself. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ wa gatatũ nĩ atĩrĩrĩ, Ngai rĩ nĩ athũrĩte injustice kana kũhinyanĩrĩria. Mũndũ ũgwĩtwo Beni-Hadadi arathiĩ kuoya indo citarĩ ciake, arathiĩ kuoya betha, Agathiĩ kuoya thahabu, arathiĩ kuoya atumia, arathiĩ kuoya ciana, na andũ aya nĩ aramenya wega biũ aya ti akwa, nĩoĩ kũhinyanĩrĩria. Arenda kũhinyĩrĩria andũ. Niĩ nĩ ndĩrenda gũkwĩra mũthenya wa ũmũthĩ, na ũthikĩrĩrie wega, ndũkanagerie kũhinyĩrĩria mũndũ ũtarĩ hinya, oragĩrio nĩ Ngai. Hau ndiũĩ kana ũigua wega. Ũngĩkahinyĩrĩria mũndũ ũtarĩ hinya, mũndũ ũtarĩ na gĩcoka kĩrĩa wĩnakĩo, tondũ wĩna hinya wa mwĩrĩ, oragĩrio nĩ Ngai. Mũndũ ũtarĩ na mbeca iria wĩnacio, tondũ rĩngĩ we nĩ ũrona wĩna mbeca nyingĩ, wone rĩu ũmũhinyĩrĩrie, tondũ niĩ rĩ, no hakane be, no hakane borithi, no hakane igoti-inĩ, nĩ ũkũhakana. Hau nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie wega, nĩ ũkũhakana igoti-inĩ, na nĩ ũkũhakana borithi, na mũndũ ũcio nĩ thĩna. No nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ kũrĩ mũndũ ũrũagĩrĩra arĩa matarĩ hinya. Neke ngwĩre, ndũkanende Ngai aingĩrĩre mbara ta ĩyo. Ndũkanende mbara ya Ngai. Ndũkanende Ngai aingĩrĩre mbara ta ĩyo, atuĩke we nĩwe ũkũrĩria mũndũ ũrĩa ũtarĩ hinya. Ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ tondũ wĩna mbia, ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ tondũ ndarĩ na hinya, ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ tondũ wĩ mũthomu kũmũkĩra, tondũ we ndarĩ na gĩthomo, ndũkanahinyĩrĩrie mũndũ. Ndagũthaitha, ndagũthaitha. Maithori make mathiaga direct to God. Maithori make. Onakorwo no ũririkane wega rĩrĩa Jesu okire, okaga na atindaga kũrĩ andũ acio athĩnĩku, atindaga kũrĩ andũ acio athĩnĩku, andũ acio mena kĩeha, andũ acio mahinyĩrĩrĩkĩte, atindaga kũrĩ o. Ndũkanahinyĩrĩrie mũtumia wa ndigwa, ndũkanahinyĩrĩrie ciana cia ngũriai, ndũkanamahinyĩrĩrie ke ngwĩre. Ngai amamenyagĩrĩra ta kĩũma, ũrĩa tũmenyagĩrĩra kĩũma gitũ kĩa maitho, ũrĩa ũmenyagĩrĩra ritho rĩaku, ũguo nĩguo Ngai amamenyagĩrĩra. Ndũkanahinyĩrĩrie mũtumia wa ndigwa, nĩ ndagũthaitha. Rĩu mũndũ ũgwĩtwo Beni-Hadadi endire kũhinyĩrĩria ciana cia Isiraeli tondũ we arĩ na hinya kũmakĩra, arĩ na ũhoti kũmakĩra. Ngai akĩingĩrĩra mbara ĩyo. Ndagũthaitha ndũkanende Ngai aingĩrĩre mbara ĩyo yothe nĩ ũndũ wa kũhinyĩrĩria mũndũ. Ngĩrĩkia, ndũkanage gũ-consult Ngai. Always consult God in your situation. Nĩ wega kũragia Ngai. Haha rĩ, mũthamaki Ahabu rĩrĩa amakĩte mũno na agetigĩra mũno rĩ, nĩ kwagĩire na mũnabii waimĩrire na agĩũka akĩmwĩra na makĩaranĩria, nake akĩmũũria, nũ ũgũthiĩ thĩinĩ wa mbara ĩno? Nũ ũgũthiĩ kũrũa mbara ĩno? Na nĩguo erirwo atĩrĩrĩ, the junior officers nĩo megũthiĩ mbara-inĩ ĩno. Agĩka consultation. Onawe nĩ ndĩrenda gũkwĩra nĩ wega gũconsultaga Ngai maũndũ-inĩ maku. Nĩ wega kũ-involvaga Ngai. Nĩkĩo twĩ kuo. Nĩgetha rĩ, no tũneane ũndũ mbere ya Ngai. No tũke gwaku igongona rĩrĩa wĩ narĩo. Ndũkanetĩkĩre gwĩtongoragia na ũũgĩ waku. Eke Ngai agagũtongoragia maũndũ-inĩ mothe. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ, ngĩrĩkia haha, God will always step in for his people. Ngai nĩ arĩingagĩrĩra, step in. Nĩ arĩ stepaga in, nĩ arĩũkaga akaingĩrĩra kũrĩ andũ ake hĩndĩ ĩrĩa maragerera maũndũ-inĩ maritũ. Aingĩrĩire mũndũ wetagwo Paul and Silas, Paulo mena Sila, manyitĩtwo na magaikio thĩinĩ wa korokoro. No Ngai agĩũka akĩingĩrĩra, ona mohetwo na nyororo cigĩtuĩka cia gũtuangĩka, mĩrango ĩhingĩtwo ĩgĩtuĩka ya kũhingũka, tondũ Ngai no nginya arĩingagĩrĩra andũ ake. He will be stepping in for them. Ngai ũyũ araingĩrĩra agakora mũndũ ũgwĩtwo Shadrach, Meshach and Abednego nĩ manyitwo, nĩ mohwo, nĩ maikio mwaki-inĩ. Ngai agĩ step in akĩingĩrĩra, magĩtuĩka andũ ana mwaki-inĩ thĩiniĩ. God will always step in. Nĩ ndĩrenda wone Danieli aranyitwo agĩikio thĩinĩ wa irima rĩa mĩrũthi, no Ngai akaingĩrĩra, mĩrũthi ĩkahingwo tũnua. Praise the name of the living God. Tamaka Ngai nĩ aingagĩrĩra mbara-inĩ ciaku. Ngai nĩ aingagĩrĩra, Ngai nĩ aingagĩrĩra. Nĩ ndĩrenda wone Joseph aragĩa na ũhoro wa kũnyitwo nĩ arĩ wa nyina, agaikio thĩinĩ wa irima, akarutagwo irima, akendio thĩinĩ wa Misiri, agaikara mĩaka mĩingĩ nginya thĩinĩ wa korokoro. Na nĩ ndĩrenda gũkwĩra, by the end of everything he became the prime minister thĩinĩ wa kũndũ kũu. Ngai nĩ aingagĩrĩra. He always step in to our situations. Praise the name of the Lord. Ndĩrenda kũrĩkia na kuga atĩrĩrĩ haha, nĩgetha Ngai atũrũĩrĩre mbara ici ciothe rĩ, no nginya tũikarage tũrĩ atheru. No nginya tũikarage tũrĩ atheru mahinda marĩ mothe. Ũndũ wa kerĩ, be busy. Ũgakoragwo wĩ busy ũgĩtungata Ngai kana ũgĩtungatĩra Ngai. Be busy serving God. Na nĩ ndĩrenda hau wĩyũrie ũtungataga Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Ta wĩyũrie ũtungataga na ũtungatagĩra Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Nĩ ndĩrenda gũkwĩra members na haha ũthikĩrĩrie, Ngai ndakũrehire thĩinĩ wa kanitha atĩ we ũtuĩkage ũrĩũkaga o kanitha ũgaikara thĩ ũkathikĩrĩria kiugo ũkainũka. Hau nĩ ndĩrenda ũnjigue wega. Nĩkĩ waheirwo rĩrĩa wetĩkirie? Nĩkĩ waheirwo rĩrĩa wetĩkirie? No nginya wĩyũrie, nĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa arũme thĩinĩ wa PCMF? Nĩ ngoragwo ndĩ thĩinĩ wa njama ya arũme? Am I in PCMF? Am I in men? Am I doing anything in that group of men? Am I somewhere hĩndĩ ĩrĩa atumia marerwo matigwo na makorwo me hamwe rĩ, nĩ ngoragwo ndĩ na atumia acio? Na to nginya ũkorwo wĩ mũngirũndi, no at least no ũkorwo nĩ ũtwaranaga nao na nĩ mũikaranagia nao. Nĩ wega wĩyũragia atĩrĩrĩ, niĩ thĩinĩ wa district yakwa rĩ, nĩkĩ njĩkaga thĩinĩ wa district yakwa? Nĩ wega wĩyũrie atĩrĩrĩ, ona thĩinĩ wa ikundi rĩ, tondũ nĩ tũkoragwo na ikundi kenda rĩ cia kanitha rĩ, twĩna youth rĩ, twĩna church school rĩ, twĩna brigade rĩ, twĩna PCMF rĩ, twĩna Women's Guild rĩ, twĩna health rĩ, twĩna education rĩ, na health na icio ingĩ rĩ, nĩ ha niĩ ngĩgĩa na rita rĩa gũtungatĩra Ngai? Nĩ ha? Where am I? Where am I? Thĩinĩ wa ikundi icio kenda. Ũndũ ũrĩa ngenete nĩ atĩ ũroka thĩinĩ wa education, to officials a education ti ta tene, no rĩu tũkoraga nĩ team, a very big team ya education, a big team. Koguo nawe no wĩingĩre thĩinĩ wa education na ũkorwo wĩ thĩinĩ wa education kuo. Nĩ kũrĩ andũ haha nĩ andũ a thibitarĩ, no wĩingĩre thĩinĩ wa health ona ũtarĩ wa thibitarĩ, no ũkorwo nĩ ũkoragwo na interest ĩyo, no ũkorwo wĩ hau thĩinĩ wa gĩkundi kĩu. No the issue nĩ rĩrĩ, you must be somewhere serving the Lord. Wĩ hau biũ nĩ ũĩ, no wĩinithagie, no ndũrĩ wainithio na rĩmwe, ũtũraga wĩikarĩte gĩtĩ-inĩ hau. Na no wĩ join praise and worship haha. Nĩma nĩ ũĩ, nĩ ũrĩ mũgambo mwega mũno, no ũjoini kwaya, na no wĩine nginya bass, no nĩma ndũrĩ wetĩkĩra kuma gĩtĩ-inĩ kĩu nĩgetha ũke na wĩinage. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha Ngai atũrũagĩrĩre mbara ici, you must be somewhere and working for this God. You must be serving God somewhere. You must be serving God. Ũkorwo nĩ ũmũtungatagĩra. Ndũgeterere gũtungatagwo, gũtungatagwo, gũtungatagwo. Onawe wĩyũrie ũtungataga Ngai na njĩra ĩrĩkũ. Ũndũ wa mũico, nĩgetha Ngai atũrũagĩrĩre mbara ici, respect every person. Respect every person. Heaga andũ othe gĩtĩo. Heanaga gĩtĩo. Heshima si utumwa. Tĩa thoguo na nyũkwa matukũ ma gũkũ thĩ maingĩre, maingĩhe. Tĩa thoguo na nyũkwa. Gũtĩa kũu nĩ respect. Tĩa athuri a kanitha. Tĩa memba ũrĩa ũngĩ. Tĩa kana karĩa kanini. Kana kau kanini nĩ gatĩo ũcio mũkũrũ. Tĩa andũ othe. Eke andũ, endithagĩria andũ mawega. Endithagĩria andũ mawega. Tigaga gwĩciragia andũ maũru. Tondũ nĩ kũrĩ andũ macaragia downfall, downfall, downfall cia andũ arĩa angĩ. Tigaga kwenda gũkoragwo wĩna that spirit ya kwendithagĩria andũ maũru, maũru, maũru. We nĩguo wendaga mũndũ ũrĩa ũngĩ one thĩna, mũndũ ũrĩa ũngĩ one accident, mũndũ ũrĩa ũngĩ abutwo wĩra, mũndũ ũrĩa ũngĩ athĩnĩke, mũndũ ũrĩa ũngĩ athĩne. Ndũkanakorwo with that kind of a spirit thĩinĩ waku. No ũngĩgakorwo na roho ta ũcio, we ndũgatherema. We ũrĩtũraga wĩ thutha ta ndira. We ndũgatherema. Ũngĩkorwo we wendithagĩria andũ arĩa angĩ maũru na ndũkenda andũ arĩa angĩ mathereme, andũ arĩa angĩ mone mawega, ndũgakena mũndũ ũrĩa ũngĩ arathimwo, ndũgakena mũndũ ũrĩa ũngĩ ona buroti, ndũgakena mũndũ ũrĩa ũngĩ aka nyũmba, ndũgakena mũndũ ũrĩa ũngĩ ambarario from one level to another. Ndĩrenda gũkwĩra ũgũtũra thutha na ũgũtũra na mathĩna maingĩ mũno we. Nĩ ũndũ wa ũguo wenda kũrathimwo, roho safi hapa hapa, roho safi haha, ikaraga na ngoro theru na mũndũ wothe na kũrekanagĩra na kũrekanĩra, ona wĩkwo atĩa rekanĩra, ona magũcambie rekanĩra, ona makũhũre rekanĩra, ona magũkĩrĩre atĩa magũtunye rekanĩra, ona magũtunye buroti we marekere, tigana nao, ona magwĩke atĩa wachana na wao. God will fight for you. Praise the name of the living God. Gũtirĩ kĩndũ kĩega ta kũrekanĩra thĩinĩ wa mũtũrĩre ũyũ. Tũtũraga tũhĩtagĩrio. Ũngĩtũra ũkuaga andũ, ma nĩ ũgũtũra na thĩna mũingĩ mũno. Rekera andũ, marekere, marekere, marekere. Rekera mũthuri ũcio, rekera mũtumia ũcio, rekera ciana icio, marekere, uendelee na safari. Praise the name of the living God. Ngai nĩ arĩrũaga mbara citũ. Ithe ndarĩtũrũagĩra. Ithe ndwĩtĩkĩtie ũguo. Bwana Yesu asifiwe. Tusimameni. Ndĩrenda tũgĩe na a moment of prayer. Nĩ ndĩrenda tũhoe. Na ithuothe twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, nĩ ithuĩ twĩyũĩ. O mũndũ nĩwe wĩyũĩ, ithuĩ twĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũĩ athamaki arĩa mangĩkorwo matũkĩrĩire, na nĩ athamaki aigana. Nĩ twaigua wega mũno mũthamaki Ahab okĩrĩirwo nĩ athamaki 33, 33, na magoka na indo ciao cia mbara, na magoka na mbarathi ciao, na magoka na thigari ciao iria the best soldiers. But God fought for King Ahab. I want you to think about your life. Ndĩrenda wĩcirie tu ũhoro wa gwaku mũciĩ. Ndĩrenda wĩcirie ũhoro wa mbara iria cingĩkorwo ciũkĩte thĩinĩ wa mũtũrĩre waku. Just think about them. Wĩcirie kana nĩ cira wĩnaguo igoti-inĩ. Wĩcirie kana nĩ gwaku mũciĩ gũtarĩ na thayũ, gũtarĩ na gĩkeno, ũcio acio no athamaki magũkĩrĩire. Wĩcirie kana nĩ ndwari, acio no athamaki mamũkĩrĩire. Gĩa na rita rĩa gwĩciria. What are you going through? What are you going through? Cast your burdens to the Lord. Cast your burdens to the Lord. Cast that burden to the Lord. Nĩ kwaga wagĩte kĩndũ. Nĩ kwaga wagĩte bithi. Nĩ kwaga wagĩte gĩa kũrĩa. Nĩkĩ wagĩte mahinda-inĩ maya? Cast that burden to the Lord. Ndĩrenda woe ndagĩka ĩmwe mbere ya Ngai, ũhinge maitho na warie na Ngai waku. Arie na Ngai waku tu mahinda-inĩ maya. Talk to your father. Talk to your father. Menyithia Ngai mabataro marĩa wĩnamo ihinda-inĩ ta rĩrĩ. Nĩkĩ kĩu gĩkũgĩtĩire hinya na njĩra ĩrĩa ĩkũgĩtĩire hinya na nayo? Ndũmenyithie Ngai ũrĩa ũtarĩ waremwo. Ndũmenyithie Ngai ũrĩa warũĩrĩire mũthamaki Ahab na akĩmũtoranĩria. Ndũmenyithie Ngai ũndũ ũcio, tondũ nĩ Ngai kĩhoti wa mothe. Menyithia Ngai, menyithia Ngai, menyithia Ngai. Anything that is in your heart, just commit it before the Lord. Ndũgetĩkĩre gũtũrwo hinyĩrĩirio nĩ caitani. Ndũgetĩkĩre caitani atũre ahinyĩrĩirie gĩikaro gĩaku. Ndũgetĩkĩre caitani atũre akũhinyĩrĩirie in one way or another. Commit that issue before the Lord. Ĩra Ngai, we waririkanire mũthamaki Ahab na ũkĩmũrũĩrĩra. Fight for me. Favor me. Uplift me. Save me. We wĩna ngatho wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ, still ĩra Ngai nĩ thank you for the far that he has brought you. Tell God thank you. He has fought your battles. He has given you victory. Tell God something. Ngai ũyũ ndarĩ aremwo, nĩ Ngai wĩkaga. I have a testimony of a God who is able to do exceedingly abundantly above what we can imagine. Hangĩkorwo hena ihoya ũngĩenda tũrĩneane mbere ya Ngai, oya guoko gwaku na igũrũ. Any prayer, any need ũngĩenda tũneane mbere ya Ngai, oya guoko gwaku na igũrũ. Tondũ tũrĩ aingĩ, ndigũtinda ngiuga ithuothe tumĩre haha mbere. Reke tu tũhoe. Awa mũthingu, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mũrũguo Jesu Kristo, nĩ tũroka mbere ya kĩgongona gĩaku gĩtheru. Nĩ tũragũcokeria ngatho Mwathani, na tũgagũtĩĩa na tũgagũkumia. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania we wĩ Ngai ũtũrũagĩrĩra, na we ũkoragwo wĩ Ngai mahinda marĩ mothe. We wĩ Ngai ũkoragwo kuo irĩma-inĩ, we wĩ Ngai ũkoragwo mĩkuru-inĩ, we wĩ Ngai ũkoragwo mĩciĩ-inĩ itũ, we wĩ Ngai ũkoragwo mawĩra-inĩ maitũ, we wĩ Ngai ũkoragwo kanitha-inĩ, we wĩ Ngai ũkoragwo kũndũ guothe. Ona gwata mahinda-inĩ maya, you are together with us, our dear Father. Na nĩkĩo Mwathani ngwenda kũririkana ndungata ici ciothe na ngaciambararia gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩrĩ tha. Mahinda-inĩ maya Mwathani ũmarehete thĩinĩ wa nyũmba yaku. Mwathani cũthĩrĩria nĩ moete moko mao na igũrũ. Cũthĩrĩria, it is a sign of faith, our dear Lord. Mwathani ngwenda gũgwĩta mahinda-inĩ maya nĩgetha ũmacerere na njĩra nene, na njĩra ya mwanya, ithe wa kĩgongona. We wĩ Ngai ũroraga na ũthuthuragia ngoro. We wĩ Ngai ũrona mabataro mao mothe. Mwathani monekanĩre ihinda-inĩ rĩrĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Arĩa marenda mawĩra ũmahe, arĩa marenda kũhonio ũmahonie, arĩa marenda thayũ na gĩkeno ũmahe, arĩa marenda mawĩra mao monekanĩrwo Mwathani monekanĩre, arĩa marenda gũcererwo na njĩra citigaine Mwathani meke ũguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Remember these members, our dear Father. Nĩ ũmoĩ na marĩtwa mao, nĩ ũrameciria meciria mega na mathayũ. Mwathani nĩ ũramacenjeria rĩtwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũrenda gũkĩrĩra ndaimono ciothe cia mĩthemba yothe, ndaimono cia gũikĩrio, ndaimono cia kũhurunjĩrwo. Nĩ tũrenda kwĩra Shaitani atĩ ndarĩ na hinya na ndarĩ na handũ thĩinĩ wa members aya, in the mighty name of Jesus Christ. Nĩ tũrenda kũmomora mĩako yothe ya Shaitani, foundation cia ngoma thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, foundation ciothe iria ciĩyambarĩrĩtie thĩinĩ wa cikaro citũ, nĩ tũraciũkĩrĩra, nĩ tũracimomora in the mighty name of Jesus Christ. We want to break every chain. We want to break every yoke in the mighty name of Jesus Christ. Father, you have given us the power. You have given us authority to trample over the snakes and even the scorpions in the mighty name of Jesus. Na mahinda-inĩ maya Ngai, nĩ tũrokerera ndaimono cia mĩthemba yothe in the mighty name of Jesus Christ. Ndaimono iria ciothe nginya ciorogi iria cigĩrĩtwo kũndũ gũtigaine, nĩ tũraciũkĩrĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũragwĩta Ngai ũthamake na hinya waku igũrũ rĩa members aya thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku Ngai. Aya nĩ arathime, mĩciĩ yao nĩ mĩrathime, ciana ciao nĩ ndathime. Aya gũtirĩ ũngĩ maruma. Praise the name of the Lord. Remember them, our dear Father, and do great and mighty thing upon their lives. Mwathani maririkane no macerere, matigũthekererwo rĩngĩ na matikũmenwo rĩngĩ, tondũ we wĩ hamwe nao. Thank you, our dear Father. Gĩa hamwe na ithuĩ no tũrathime ona kiumia gĩgũka, ona mweri ũgũka, maũndũ-inĩ maitũ mothe Mwathani tuonekanagĩre, tũrute kuma riri-inĩ ũmwe no tũtware thĩinĩ wa riri ũrĩa ũngĩ, tondũ nĩ ũtwendete. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Maya nĩmo mahoya maitũ ma wĩtĩkio thĩinĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tupigie Bwana Yesu makofi. Tuikare ithe. Tuikare ithe. Nĩngwenda kũũria andũ arĩa rĩngĩ no ũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na rĩngĩ ndũraneana mũtũrĩre waku kũrĩ Jesu. Nĩ kũrĩ na mũndũ ta ũcio angĩenda kũhonoka, tondũ wega kũũria kĩũria kĩu. No ũkorwo wĩ thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na ndũrĩ wahonoka, No wende kũneana mũtũrĩre waku harĩ Jesu, Ngai ũrĩa ũhonokanagia na ũrĩa ũtũragia. Okie ngoro hatirĩ, nĩngwenda kũria elder ũka nĩgetha tũneane indo cia mũhothi. Deacons umirai. Deacons umirai. Twĩharĩrĩriei nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 na mũhothi ũrĩa ũngĩ wa ndũire. Twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ gĩa 10 ongorwo wĩ nakĩo nĩ ihinda rĩega twĩharĩrĩrie nĩ ũndũ wakĩo mahinda-inĩ maya. Aya, nĩ tũkũrũgama kanitha no ngorwo wĩna gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10 nĩ ũkumĩra haha mbere nĩgetha tũhoe. If you have your 10% tokea hapa mbele wakati huu nĩgetha tũhoe nĩ ũndũ wa gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Ona ngorwo nĩ ũikĩtie kana nĩ ũgũikagia through online nĩ wega umĩre haha mbere nĩgetha tũhoe. Kama uko na your 10%. Ndenda tumire tuke nginya haha ũguo, tũgũka nginya kĩgongona-inĩ hapa haha ũguo, wega ũgakuhĩrĩria harĩa kĩgongona kĩrĩ haha biũ, kuhĩrĩria haha. Nyendete kũrathima na kũhoera wĩra wanyu harĩa mũndũ arutagĩra wĩra wake, harĩa wonete gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nĩgetha Ngai agathiĩ na mbere na kũrathima wĩra ũcio, nĩgetha ndũkananyihĩrwo, ndũkanage, na ũtuĩke wa gũtherema. Nĩkĩo hoyagĩra mawĩra manyu nĩgetha wĩra ũcio ũtuĩke wa gũtherema. Na bado no ũkĩruta gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 nĩ njĩraga mũndũ nĩ wega ũkarũgamagia ihoya na ũgakorwo nĩ ũrera Ngai, ona Mwathani ngĩruta gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 hena ũndũ ingĩenda ũnjĩkĩre ũna nona, hena ũndũ ingĩenda wĩkĩre bamĩrĩ yakwa, hena ũndũ ingĩenda wĩkĩre mũthuri wakwa kana mũtumia wakwa, hena ũndũ ingĩenda wĩkĩre ciana ciakwa. Ũndũ ũcio nĩ ũkoragwo wĩ mwega hĩndĩ ĩrĩa ũraruta gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 with a prayer. Ũkaruta gĩcunjĩ kĩu gĩa 10 with a prayer you are making as a sacrifice. You are making it as a sacrifice. Atĩ Mwathani ndĩraruta bado gĩcunjĩ gĩkĩ gĩa 10 no nyende Mwathani ũkorwo ũkĩnjĩkĩra ona, ũkĩndathima, ũkĩnyonekanĩra, ũkĩnjerera, ũkĩnyambararia, ũkĩnjĩkĩra ABCD. Very important. Rekei tũhoe. Awa mũthingu, nĩ twakira ki o rĩngĩ tũgĩgũcokeria ngatho na tũgĩgũtĩĩa na tũgĩgũkumia, na makĩria ma mothe nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩ rĩega rĩakinya rĩrĩa Mwathani tũgĩaga na ũhoro wa kũheana thĩinĩ wa nyũmba yaku. We wĩ Ngai mũtongu na indo ciothe nĩ ciaku, na nĩ wega Mwathani tondũ we nĩwe ũtũrathimĩte nacio, na makĩria Mwathani ũgatũhe ũũgĩ na ũmenyo atĩ nĩ tũbatiĩ gũkorwo tũkĩruta thĩinĩ wa nyũmba yaku. Rĩu mahinda-inĩ maya Mwathani nĩ ngwenda kũririkana ndungata ici, na nĩ moimĩrĩte haha mena gĩcunjĩ gĩa 10 Mwathani nĩ ũndũ wa kĩrathimo kĩnene kĩrĩa ũmarathimĩte nakĩo, ũkarathima biacara ciao, ũkarathima mawĩra marĩa marutaga ma kwandĩkwo, ona ningĩ morĩmi, na makona kĩndũ gĩa gũkũrehera ta gĩcunjĩ gĩa 10. Rĩu Mwathani tondũ nĩwe ugĩte tũkũrehagĩre, Mwathani ririkana ndungata ici tondũ nĩ mahingĩtie maandĩko maku. Thiĩ na mbere na kũmarathima na kũmaramĩria mĩhaka, thiĩ na mbere na kũmatũgĩria na njĩra nene, kũmakũmĩra memenyi cia mĩthemba yothe, kũmarathimaga makiumagara na makĩhũndũka, na rĩrĩa rĩothe marĩgwĩtaga Mwathani ũkamaiguaga, ona mahoya marĩa marakũhoya ihinda ta rĩrĩ ũtuĩke wa kũmahingĩria tondũ nĩ ũmendete. Mwathani ũmakũmĩre memenyi cia mĩthemba yothe, na nĩgetha gũtikanagie na wanangĩki, gũtikanagie na wĩitangĩki, ona gwata wa indo ciao ithe wa kĩgongona, na wĩka ũguo Baba ngumo na ũgoci nĩ ciaku. Tũkwenda kũririkana members arĩa angĩ ona Mwathani mena mũhothi ũrĩa ũngĩ wa ndũire, Mwathani onao marathime no meke wega, Mwathani ũmakinyĩrie wega waku na ũtugi waku, Ũmarathimage makiumagara na makĩhũndũka. Rĩrĩa rĩothe Mwathani no marĩgwĩtaga ũkamaiguaga. Rathima kũrĩa mũndũ onaga mũgate wake wa o mũthenya, kana nĩ kwandĩkwo, kana nĩ biacara, kana nĩ ũrĩmi, onake Mwathani ndakanage thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Gĩtũrathime mũthenya wa ũmũthĩ, no twĩke wega, nĩ gũkorwo we wĩ Ngai hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twahoya na twacokia ngatho. Amen. God bless you. Mnapotoa, praise team. Nĩngũraha marĩa mothe ũnjĩkĩire kĩũngano-inĩ gĩa theru ngĩkũgoca ndĩmere atĩ tiga nĩwe ndigĩraina ngoma ĩtĩte rũrũ ndigĩtoria niĩ nĩngũrũgarũga ndĩmũinĩre Jesũ tondũ nĩanjĩkĩire magegania magegania gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda nĩkĩo ngũmũinĩra na gĩkeno ndanagerera mĩkuru ya mathĩna. Nĩ tũkwenda kũhoya na tũrathime box ĩ haha kana ithandũkũ rĩrĩ. Nĩ ithandũkũ rĩgũrĩtwo nĩ Children's Ministry, I think Church School if I'm not wrong, nĩgetha makorwo makĩiga especially the uniform ya ciana. Koguo nĩ tũkwenda kũhoya nĩ ũndũ warĩo, then after that tũrĩkie na kĩrathimo. Ĩĩ. Sawa sawa, rekei tũhoe. Tũragũcokeria ngatho Mwathani na tũgagũtĩĩa nĩ ũndũ nĩ warĩirie na ũkonekanĩra arimũ a Church School na makora nĩ wega magũre ithandũkũ rĩrĩ nĩgetha mahote kũhingagĩra nguo cia ciana kana indo iria ingĩ ciothe marĩkagĩra thĩinĩ wa ithandũkũ rĩrĩ. Na tondũ nĩ tũramenya ithandũkũ rĩrĩ nĩ rĩgereire moko-inĩ ma andũ aingĩ ona thĩinĩ wa kĩganda kana kũndũ kũngĩ gũtigaine, Mwathani nĩ tũkwenda gũkũhoya rĩu ũrĩrathime na makĩria ũrĩamũre na nĩgetha rĩrutage na rĩrutithagio wĩra o gũkũ kanitha-inĩ na nĩgetha rĩtikanagĩe rĩa gũthiĩ kũndũ kũngĩ tiga thĩinĩ wa nyũmba yaku na tiga thĩinĩ wa wĩra ũcio twakiuga nĩ ũrĩrutagĩrwo ho. Rĩu nĩ twakũria Mwathani ũgĩe na ũhoro wa kũrathima ndungata ciothe iria cirĩrutaga kana cirĩigaga nguo haha ona nguo iria cirĩkagĩrwo na kĩrĩa kĩngĩ gĩothe kĩrĩhũthagĩrwo haha ũtuĩkage wa gũkĩrathima mahinda marĩ mothe. Rĩu Mwathani korwo wĩ hamwe na ithandũkũ rĩrĩ na arimũ othe a Church School rĩrĩa rĩothe marĩrĩhũthagĩra. Na rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩrĩ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru nĩ twamũra ithandũkũ rĩrĩ nĩgetha rĩrutage wĩra mwega wa kũiga indo cia Church School gũkũ kanitha-inĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru, kanitha tuge amen. Rekei tũhoe. Gĩa na ithuĩ Mwathani rĩu tũkiumagara ona kiumia gĩothe kĩrĩa kĩ mbere itũ. Mwathani ũtũrathime no tuonekanĩre no tũranagie hamwe na ithuĩ rĩrĩa rĩothe tũraruta mawĩra maitũ tũkiumagara na tũkĩhũndũka ona rĩrĩa tũraikarania na andũ arĩa othe twendaine. Mwathani ũkoragwo wĩ hamwe na ithuĩ no twĩkage wega. Na rĩu thayũ wa Ngai o thayũ ũcio ũtangĩmenyeka ũrĩa ũtariĩ ũroikaria ngoro cianyu na gwĩciria kwanyu nakuo nĩgetha mũtũre mũmenyete Ngai ona mũmwendete onake mũrũ wake wa mũmwe Jesu Kristo. Nakĩo kĩrathimo kĩa Ngai Ithe na kĩa Mũriũ na kĩa Roho Mũtheru, kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe na inyuĩ mahinda-inĩ maya, kĩrotwarana na inyuĩ mũkĩinũka, kĩrogĩa hamwe na mĩciĩ yanyu, kĩrogĩa hamwe na andũ arĩa othe mwendete, athuri anyu na atumia anyu na ciana cianyu. Kĩrathimo kĩu kĩrogĩa hamwe ona na mawĩra marĩa mothe mũrutaga, ona ningĩ kĩrogĩa hamwe na mĩĩrĩ yanyu nĩgetha mũtigakoragwo na ndwari. Kĩrathimo kĩu gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha, kĩrotũrania hamwe na inyuĩ kuma rĩu nginya tene ona tene. Amen, amen, amen. Amen, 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 amen. Nĩtwakinya mũico wa service itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, na niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani na ndĩ mũira wa Kristo nĩ ahonokanagia. Tũgũcokia Bible First Ray na kũina rwĩmbo 307 iria njerũ na 238 iria ngũrũ. Udogo ye Mwathani Jesu, e muge